Mark 11. Mark 11 from verse 22. Mark 11 from verse 22. So to our viewers, wherever you are, may the Lord bless you. We apologize for any inconvenience for the time we were not live, but we thank God. So the book of Mark 11 verse 22 says, Mark 11 verse 22, so Jesus answered and said to them, have faith in God. I read again, Mark 11 verse 22. So Jesus answered and said to them, have faith in God. Verse 23, for assuredly I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Bwana asifiwe. So as we continue studying in the gap for this country, there are two things that we are learning and we are being reminded. Verse 22. So Jesus answered and said to them, have faith in God. So if we want things to happen in our lives, we must believe in God. Bwana asifiwe. If we want things to change in this country, we must have faith in God. And as we are being reminded, for assuredly I say to you, whoever says to this mountain. So there could be so many mountains in this in our lives. Maybe issues to do with finances. Maybe issues to do with sicknesses. So many challenges. Yeah, even as a country, there are so many challenges. And as Job said about the load of oppression. The load of oppression. So this load of oppression that is in this country of ours, when we pray, when we have faith in God, those mountains, they are going to get away from us. Bwana asifiwe. Verse 24, therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them. Verse 25, this is a very key verse. And whenever you start praying, if you have anything against anyone, forgive him, that your Father in heaven may also forgive you your trespasses. Bwana asifiwe. So as we study the gap, we are being reminded about forgiveness. So in life, of course, we at some point, we are going to be offended. You just feel that this person has offended me. This person has done something wrong to me. But we are reminded about forgiveness in prayers, forgiveness. So, and whenever you start praying, if you have anything against anyone, forgive him, that your Father in heaven may also forgive your trespasses. Verse 26, but if you do not forgive, neither will your Father in heaven forgive your trespasses. So I think one of the things that can maybe block our prayers from being answered, it is unforgiveness. When we fail to forgive those who have offended us, chances are
maybe our prayers may not be answered. We are also told that if you do not forgive, neither your Father in heaven forgive your trespasses. If at all we want God to forgive us the sins that we have sinned against him, we must forgive others. Bwana asifiwe. So I want to end with Psalms 145. Psalms 145. I will not read the whole of it. Psalms 145. I will start from verse 13. Psalms, Zaburi 145. I will start with verse 13, or from verse 13. So your kingdom is an everlasting kingdom, and your dominion endures throughout all generations. Bwana asifiwe. That is what the psalmist said. The kingdom of God is everlasting. Everlasting means it doesn't have an end. And through this kingdom, there is deliverance. Through this kingdom, there is a refuge. You can take a refuge. Through this kingdom, there is provision. Bwana asifiwe. Verse 14 says, the Lord upholds all who fall and raises up all who are bowed down. Verse 15, the eyes of all look expectantly to you, and you give them their food in due season. So our eyes, they look expectantly to God during this moment of prayers. Our eyes look expectantly to God. There is something that we are expecting from God to happen. So the eyes of all look expectantly to you, and you give them their food in due season. So in due season, God is going to turn around things. Bwana asifiwe. There will be restoration. Bwana asifiwe. Verse 16, you open your heart and satisfy the desire of every living thing. So after all this, God is going to open his hand, and he is going to satisfy us. He is going to meet us at the point of our needs. Verse 17, the Lord is righteous in all his ways, gracious in all his works. Verse 18, the Lord is near. It is a key verse. Psalms 145, verse 18. The Lord is near to all who call upon him. The Lord is near to all who call upon him. To all who call upon him in truth. So our Lord is near to us because we are calling upon his name. And even in Jeremiah, I think Jeremiah 33 verse 3, call upon my name and I will answer, and I will show you great things. Bwana asifiwe. So we are calling upon the name of the Lord to restore peace, to restore victory, in this country. Bwana asifiwe. Verse 19, he will fulfill the desire of those who fear him. So our desire is that there will be healing. There will be healing. Those, the fear that we have, the things that
are going around, one thing we know is that God is going to fulfill our desires. Can somebody say amen? So verse 20, the Lord preserves, okay, let me read verse 19 again. He will fulfill the desire of those who fear him. He also will hear their cry. I repeat verse B. He also will hear their cry and save them. Bwana asifiwe. So God is going to hear our cry and he is going to save us. Bwana asifiwe. Saving us from all kinds of oppression. Verse 20, the Lord preserves all who love him, but all the wicked he will destroy. So the Lord preserves all who love him. Yeah. The greatest commandment. Love the Lord your God with all your soul, with all your heart, with all your mind, with all your strength. Bwana asifiwe. So when we love our God, he is going to preserve us. What the enemy has planned in our lives, Bwana asifiwe, God is going to protect us. Hallelujah. And we are going to end the year victorious. Bwana asifiwe. We shall come here 31st and celebrate the doings of the Lord. Hallelujah. Can you shout amen? So I am finishing in verse 21. My mouth shall speak the praise of the Lord. Hallelujah. My mouth shall speak the praise of the Lord, and all flesh shall bless his holy name forever and ever. Bwana asifiwe. So my mouth shall speak the praise of the Lord, and all flesh shall bless his holy name forever and ever. Amen. So let's close our eyes as we pray. Dear Lord, we say thank you for your word. Your word, dear Lord, it is seed. Your word, it is bread, my God. Thank you for the promises you have given us, dear Lord. Even if there are so many challenges, my God, we fix our hope into you, my God. There is joy, my Father, when we read your word, my Father, because this is where your promises are. We say thank you, my God, even for this platform, my Father, that we have been given by my Father, by our Archbishop, my God, to speak your word, my Father, to share your word, my Father. We say thank you for that. Dear Lord, we say thank you for this service, my Father. Dear Lord, we say thank you for the service that started, my God, in the morning, that was led by our Pastor Lucy, my Father. Dear Lord, even as we get into the second service, we worship and praise your name. We pray that, dear Lord, you are the living God, creator of heaven and earth. We call upon Alpha and Omega. Dear Lord, we say thank you, my Father, for your peace that you have given us, O Lord. Thank you for your provision. You have met us at the point of our needs. And in a very special way, my God, we pray for our Archbishop John Gedire, my Father. Wherever that he is, we speak a blessing to him. We speak the cover, my God, the cover that comes from you, in the mighty name of Jesus. Dear Lord, may you prepare him, my God, as he comes to share your word. May you be with him. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen, amen, amen. So let's rise up on our feet as we get into the other moment of praise, moment of worship in the presence of the Lord. Sifu Bwana daima, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana daima, inua Bwana daima, inua Bwana
daima. Haleluya, bariki Bwana daima, bariki Bwana moyo wangu, bariki Bwana moyo wangu daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana daima,
tukite mbere yaku mwathani ututhambie ututherie na nigetha riu ningi tutuike twitikirike niwe mwathani muci wa matu-ini undu wothe tungikwira mwathani turehete mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhana magongona me muoyo igongona rĩothe tũngĩkũrutĩra Kristo wa Ngai wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha na gũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Kũgucuria ta kwarĩ na njamba ya ita, rĩĩtwa rĩake yetagwo Naamani, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwe gĩthambe rũĩ rwa Jorodani, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, mwĩrĩ ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwe gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Amen. Ndaigua ta tũtoĩ rwĩmbo rũu na nĩ rwega mũno na nĩruo ngwendaga tũikare thĩ. Amen. Nĩruo ngwendaga tũine na nĩ ndaigua ta tũtarũĩ. Nĩ mũrũĩ? Kĩrũgamei mũtikanoge. Kũgucuria ta kwarĩ na njamba ya ita, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, Jorodani, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwe gĩthambe rũĩ rwa Jorodani.
ngoka na ibuku hamarĩtwa nĩ Pastor Wainaina ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũhe ihinda rĩngĩ rĩa kũrũgama thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na mbere ũthamaki wa Ngai herete mehia nĩgetha ngatonya mũciĩ wa matu-inĩ. Amen. Ndina hinya wa Ngai na nĩ ndĩretĩkia atĩ ũhoro wa gũtonya mũciĩ wa matu-inĩ nĩ ngatonya na ũndũ wa gwĩtĩkia. Amen. Na ndĩreciria twĩcirie ũhoro wa kũruga cai. Amen. Nĩ mũĩ kũruga cai, mũkahiũhia maĩ, mũgekĩra iria, mũgekĩra macani. Amen. Kwĩ mekagĩra maĩ, iria na macani icemũkanĩre hamwe. Amen. O ũrĩa ngũruga cai inyuĩ mũnyue wahĩa. Amen. Tondũ mĩrugĩre nĩ mĩingĩ, Ngai atũrathime. Tũrenda twarie ũhoro wa mũthuri ũyũ gwĩtwo Naamani. Naamani arĩ mũndũ mũrũi mbara mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Syria, nĩguo ũcio ũretwo Suriata. Na Naamani arũaga mbara akahotana, all through ndarĩ hĩndĩ ahotagwo. Na arĩ na hinya mũingĩ mũno na arĩ mũndũ watĩĩkĩte mũno. Na ndĩrenda kwaria ũhoro ũcio nĩ tondũ ũtoĩ kũbĩra nĩ oĩ gwĩka atĩa? Kũhoria. Koguo no ngorwo ndiũĩ kũbĩra no njũĩ gwĩka atĩa? Koguo mũndũ gwĩtwo Naamani nĩ arũaga mbara mũno, no nĩ arĩ na mũrimũ warĩ wa mangũ wamũthumbũraga mũtũrĩre-inĩ wake. Na hihi andũ arĩa matoĩ ũhoro wa mangũ nĩ mũrimũ very complicated, na mangũ ndũturaga, ndũrĩ ruo. Na mũrimũ wa mangũ rĩu nĩ ũhonagwo, he ndawa ithatũ ihonagia kũringana na World Health Organization, nĩ ihonagia rĩu ti ta tene. Na mũrimũ wa mangũ mahinda macio ma tene wabataraga athĩnjĩri Ngai makahoera mũndũ. Nĩ mũkũririkana Miriam hĩndĩ ĩrĩa agĩire na mangũ, athire akĩhoerwo nĩ brother yake Musa, agĩtuĩrwo mata na mangũ magĩthira. Tũririkane mũndũ gwĩtwo Naamani atũmĩirwo mũndũ gwĩtwo Elisha, na akĩmũhoera akĩmwĩra thiĩ wĩthambe rũĩ rwa Jorodani na mangũ make magĩthira. Tũkona nake Kristo wa Ngai nake nĩ acemanirie na mũndũ warĩ na mangũ na akĩhoerwo na mangũ mau magĩthira. Ndingĩenda kuga atĩ ũhoro wa mangũ mũno wahotekakaga nĩ ũndũ wa kũhoerwo Ngai na ũhoro wa ũthĩnjĩri. Na nĩkĩo tũkĩte gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha tũrorwo na kabirũ ka Roho Mũtheru, nĩgetha mangũ tũngĩkorwo namo niĩ nawe matuĩke magũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ mangũ mangĩgiria tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra, nĩ kũrĩ na mangũ mangĩgiria tũhote gũthiĩ na mĩtũrĩre itũ na mbere. Na ndamwĩra mũrimũ wa mangũ ndũturaga. Ona mũndũ mũĩko mũgĩota nake mwaki akorwo ena mangũ magũrũ makinya-inĩ, we ũrĩigua nyama ĩkĩnunga tondũ aheire na ndaramenya. O ta ũrĩa tũkoragwo na mehia, wĩna mehia sometimes nĩ hinya mũno kũmenya wĩna mehia. Koguo mũndũ gwĩtwo Naaman nĩ abataraga kũhonio mũrimũ wa mangũ nĩ tondũ arĩ mũrwaru. Na tondũ arahonio, mbara-inĩ nowe wahotanaga, no ndangĩahotire kwĩnina mangũ marĩa marĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Tũkona Naamani kairĩtu gatahetwo bũrũri wa Isiraeli nĩ tondũ Naamani aya no mararũa mbara nene makahota kũhũra andũ na kũmataha. Kairĩtu gatahĩtwo bũrũri wa Isiraeli nĩko gateithirie mũndũ gwĩtwo Naaman, gakĩaria na mũtumia wa Naamani gakĩmwĩra, narĩ korwo mwathi wakwa no athikĩrĩrie. Gwitũ Isiraeli nĩ kũrĩ na mũthĩnjĩri Ngai, nĩ kũrĩ na ndungata ya Ngai ĩngĩhota kũhonia mangũ maya ma mwathi wakwa. Na kũhona kũu no gwatuĩkire effective, no gwathire na gũkĩagĩrĩra. Na kũhona kwa mũndũ ũyũ gwĩtwo Naamani ndĩrona nĩ kwahucikanire na andũ aingĩ mũno, tondũ nĩ kwarĩ na mũtumia wa Naamani, nĩ kwarĩ na kairĩtu gaka, nĩ kwarĩ na athamaki wa Syria, nĩ kwarĩ na mũthamaki wa Isiraeli, nĩ kwarĩ na mũndũ gwĩtwo Gehazi, na nĩ kwarĩ na Elija. Na niĩ ndĩrona mũthenya wa ũmũthĩ mangũ marĩa ndĩ namo kana marĩa wĩ namo tũtirabatara andũ acio othe, tũtirabatara athamaki, tũtirabatara kĩ, tũrabatara o ngoro yaku na wĩtĩkio waku, nĩgetha mangũ mau hihi niĩ ndĩ namo o nawe wĩ namo matuĩke magũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ndamwĩra mangũ matituraga. Koguo we wĩ namo nĩ ũramenya
nĩ tondũ matituraga no nĩ ũramenya wĩnamo, tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũthaitha Ngai, na nĩgetha nĩ tondũ nĩ tũrĩ ihoya-inĩ rĩa bũrũri ihinda rĩrĩa mweri ũyũ, mago marĩa mangĩgiria hihi tũhote gũkinyanĩria mahoya, target ya mahoya, mago marĩa mangĩgiria mahoya maitũ matuĩke ma kwaga kũiguĩka, matuĩke ma kweherio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na mago macio mekweherio o ihinda rĩa ũthĩnjĩri wa kinya. Nĩkĩo ũraigua ngĩtũharĩria nĩ tondũ mago nĩ mĩthemba mĩingĩ, ona itekũmagweta no ũmenye nĩ kũrĩ na mago tũrabatara gũthambio namo, tũthambio nĩgetha mathere. Na tũgĩthoma ĩyo 2 rauga atĩa? Nao Asuriata, pole sana, nĩ kũihũrĩrĩrwo. Athamaki 2, 2 Kings 5. Mũkaugaga ũguo nĩ tondũ rĩngĩ nĩkĩo njugire cai ũyũ rĩ, o ũrĩa ngũruga mwĩke atĩa, mũnyue guo tondũ rĩu mĩrugĩre nĩ mĩingĩ, rĩu niĩ ndirakĩmenyerete ũũ. Amen. 5 ĩkauga atĩa? Athamaki wa kerĩ 5 na mũhari wa 2. Na Asuriata nĩ moimagarĩte magathiĩ kũhũrana na marĩ na mbũtũ cia gũtahana, nao magĩtaha mũirĩtu ũmwe ũtarĩ mũkũrũ, makĩmũruta bũrũri wa Isiraeli, nake agĩtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naamani, nake agĩkĩra mũtumia ũcio wa mwathaga atĩrĩ, narĩ korwo mwathi wakwa onana na mũnabii ũrĩa ũtũũraga Samaria, ũcio nĩwe ũngĩmũhonia mago maya make. Kwoguo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tũrehanaga ũkarehe mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ nĩ wonete ũhotani wa kĩgongona, nĩ tondũ nĩ wonete Ngai agĩka thĩinĩ wa kĩgongona. Kairĩtu kau nĩgetha gatware kari ũhoro wa ndungata yake gwĩtwo Elisha, nĩ tondũ nĩ konete mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Nĩ kũririkana ngĩũka kĩgongona gĩkĩ, he ngari twatindĩkaga kũrĩa mũciĩ matũũra cia rĩu nyonaga ikĩhinywo mbatoni ikaruruma. Ngari icio tuokagĩrio rũcinĩ tũgathiĩ tũgacitindĩka nĩgetha irurume. Na ndoka gũkũ niĩ ndahanaga ngari ta ĩyo, no nĩ gũtindĩkwo ingĩatindĩkirwo nĩgetha ndurume. Amen. Rĩu nĩ ndarurumire. Amen. Ndirurumaga, no nĩ ndĩraruta gatogo kanini, no githĩ toge gwĩthira. Kairĩtu gaka gagĩthi gakiuga, narĩ korwo mwathi wakwa ĩtĩkĩra, nĩ tondũ gwitũ kwĩna mũtumishi wa Mungu ũngĩhota kũhonia mago make. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ waku na wakwa rĩ, nĩ tũrabatara tũtangathe ngumo ya Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ angĩkorwo ndokire gũkũ itekũruruma, na rĩu nĩ ndĩraruruma, tiga gatogo karoima, githĩ mũtigũkĩona Ngai mũnene. Kwoguo gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno kwĩna ndungata yake ya Ngai ĩraruta wĩra wa Ngai wega, nĩgetha tũhote kũnyitana, tweherio thĩinĩ wa ngoro citũ, twĩkĩrwo Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha tũhote kũruta wĩra, andũ aingĩ makũrwo kuma mehia-inĩ, na ona makũrwo kuma mehia-inĩ mao moke gũkũ mahonio mago mao. Amen. Agĩtwarithia na 6 ĩkauga atĩa? Agĩtwarithia marũa he mũthamaki wa Isiraeli makũmwĩra ũũ, marũa maya magũkinyĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Naamani ndungata yakwa ndakũrekeria ũmũhonie mago make. Handũ haha nĩkĩo ndĩramwĩra, kũhona kwa Naamani nĩ kwainibũvirie andũ aingĩ mũno, ona no kwarĩ nginya na marakara, nĩ tondũ mũthamaki wa Isiraeli atwarĩrwo marũa atĩ ahonie kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Naamani mago. Nĩ kũrakara arakarire agĩtarũrania nguo ciake, akĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ mũthamaki wa Syria arenda kũhũrana na niĩ, tondũ arandũmĩra niĩ no ngĩtuĩke Ngai, no ngĩoe handũ ha Ngai atĩ honanie mago. Kwoguo ndĩrenda kuuga ũhoro wa kũhonio mago maya ma Naamani nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno monekire, no kũhonio mehia makwa, kũhonio mago maku, ndũrabatara maũndũ maingĩ, ũrabatara we na ngoro yaku na wĩtĩkio waku. Amen. Nĩgetha niĩ nawe tũhone mago, nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa Ngai ta ũrĩa egũtũteithia. Na ũhoro ũcio nĩ mũnene mũno, no tũgũthiĩ tũkĩhutagia hanini hanini nĩgetha ndĩkie njikare thĩ, nĩgetha tũthiĩ 11. Na rĩrĩ, Naamani akĩrakara agĩthiĩra akiugaga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ ngwĩcirĩtie atĩ ti itherũ nĩ kuma oke harĩ niĩ akaĩre rĩtwa rĩa Jehova Ngai wake arũngi oro ũguo, acoke athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa handũ harĩa harwaru ahonie mago. Ngwĩciria mĩtĩ ĩyo itũ onayo no ĩngĩ
nĩ twagĩrĩirwo tũgĩthiĩ mbere ya Ngai tũgakorwo twĩthuthurĩtie mũno, tutige maũndũ marĩa tũkoragwo namo, twĩonage atĩ tũrĩ anene, twĩonage atĩ twĩna mbia, twĩonage atĩ twĩna igweta. Mũndũ ũgwĩtwo Naamani athiĩte gwĩ ndungata ya Ngai ena ũhoro ũcio wa kwĩihũria, kuona nĩ mũnene. Ndĩrenda kuga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũnyiha. Tũnyihĩre ndungata cia Ngai, tũnyihĩre kĩgongona, tũnyihĩre Jehova Ngai. Nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Naamani athire erwo ũrĩa gwĩka, ethambe maĩ maita 7 rũĩ-inĩ rwa Jorodani. Ona nĩ ekuga atĩrĩrĩ, gwitũ Dameski gũkĩrĩ na njũĩ, no ndaramenya atĩrĩrĩ atĩ direction ya Ngai nĩyo ĩ bata. Nĩ tondũ gũkũ nyonaga tũkĩrwo cokerai ũũ, ũkona andũ aingĩ nĩ tũranoga tũkarigwo ĩtũrano tũcokere atata twĩna tharĩ. No ndungata ya Ngai nĩwe heirwo direction iyo, yerwo ũkũmera ũũ no. Naamani, Elisha nĩwe warĩ na timetable ya ũrĩa Naamani ekũhona kumana na kwĩ Ngai. Koguo akĩrwo mũthuri ũcio ũkona ndagagũkuhĩrĩrie, athiĩ rũĩ rwa Jorodani ethambe maita 7, nethamba maita 7 nĩ ekũhona mangũ make. Nĩkĩo he ũndũ tũngĩrwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, rĩngĩ he ũndũ ũrũgamĩte ũrabatara kũmomorwo, na ũrabatara kũmomorwo na maandĩko, ũrabatara kũmomorwo na ihoya, na ithuĩ rĩngĩ twakinya ihinda ta rĩu tũkambĩrĩria kũnoga. Nĩ tũrabatara mũno tũka nyũmba ya Ngai, rekei tũkey in meciria maitũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha tũtigatũre na mangũ na no tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na matũre matũgiaga na tũtũre twĩthĩna kwĩ nginya andũ arĩa tũraikarania nao. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Naamani akĩringĩrĩrio nĩ ndungata ciake akĩrwo, ona korwo no ũndũ mũnene ũkĩrirwo wĩke-rĩ, irĩto ona nĩ endete gũthiĩ nĩ aikĩtie moko. Koguo thĩinĩ wa ũtungata ũyũ nĩ tũrabatara gũgĩa na ũkirĩrĩria mũnene mũno, nĩ tondũ kwĩ maũndũ tũgwathwo nĩ Roho wa Ngai, kwĩ maũndũ tũgwathwo nĩ ndungata ya Ngai, na tũtangĩgĩa na ũkirĩrĩria no twĩkore tũgĩtiga maũndũ ma bata mũno, tumagare tũthiĩ na magũrũ, na rĩngĩ mangũ maitũ mangĩahoneire gũkũ. Ũhoro wa kũnyiha thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wĩna bata mũno niĩ nawe, na nĩgetha tũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũhonio mangũ. Ũririkane mũndũ ndaikarĩte na mangũ ihinda inini, aikarĩte na mangũ mau ihinda inene. Na 12 kauga atĩa? Githĩ njũĩ citũ cia Dameski, Afana na Afilipari ti njega gũkĩra maĩ mothe ma Isiraeli. Koguo we arona o rũĩ, o ta ũrĩa hihi we ũngĩkorwo andũ monaga kĩgongona, andũ monaga kanitha, andũ makona gũkũ na gũkũ, ũyũ nake onaga njũĩ icio ciakwa Dameski na Afana na Afilipari, akona githĩ ndingĩakĩhoneirio ku nĩ ũndũ wa kũira. Rekei tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwaga kũira maguta ma Ngai, nĩ tondũ tũtiramenya ũteithio harĩa ũngiuma. Nĩ tondũ nĩ tũrabatara mũno, nĩguo ndĩrauga ũhoro wa kũnyiha mũno mũno, nĩgetha tũhote gũcemania na ũhoro wa gũkirĩrĩria. Mũtigecirie atĩ igongona-inĩ itikoragwo na haro, nĩ gũkoragwo na maũndũ ona mangĩgũikia nja umagare ũthiĩ. No rĩrĩ nĩ tũrabatara tũkirĩrĩrie, nĩ tũrabatara tũikare tũkĩmenyaga atĩ kũu twathĩtwo tũthiĩ, kũu nokuo tũrĩhonera mangũ maitũ. Nĩo 17 kauga atĩa? Nake Naamani akiuga atĩrĩ, kũngĩgĩkorwo ti ũguo-rĩ, ndagũthaitha ũreke niĩ ndungata yaku heo tĩri 20 ya nyũmbũ, nĩ ũndũ-rĩ niĩ ndungata yaku gwata rĩu ndingĩrutĩra Ngai ingĩ ihaki rĩa njino kana igongona rĩa mũthemba ona ũrĩkũ tiga o Jehova. Naamani nĩ ahonio mangũ na nĩ ahona. Koguo nĩ arĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno, no nĩ arĩ na thĩna atĩrĩrĩ, mwathi wake-rĩ nĩ athiaga kũhoya Ngai ingĩ. Mũndũ ũyũ arĩ bodyguard yake kũrĩa athiaga kũhoya Ngai ingĩ tiga Jehova Ngai. Na nĩ arĩ na thĩna mũno tondũ nĩ onaga atĩrĩ, tondũ nĩ bodyguard yake-rĩ, githĩ ndigĩthiaga ngarũgama harĩa matĩri-inĩ maya ma kũhoya Ngai ingĩ. Koguo akaigua na ũru mũno na akaigua arakarĩte mũno, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa yothe atũrĩte ndamenyaga kwĩ Ngai ũngĩhonia mangũ. No ndarĩ ũndũ angĩekire, no nginya angĩathire, nĩ tondũ nĩ mũndũ mwandĩke na athiĩ arũgame thutha wa ndungata yake. Mawĩra mangĩ marĩa tũrutaga rĩngĩ nĩ matwaragĩrĩria maũndũ-inĩ, maũndũ nginya rĩngĩ maritũ. Amen. Nĩ tondũ nĩ ũrathiĩ kũndũ ũgakinyithia magũrũ kũndũ gũtagĩrĩire. Na nĩkĩo tũrabatara kĩgongona kĩna hinya, kĩrabatara mũthĩnjĩri ũkwarĩria Ngai akaigua, nĩgetha tũgatherio mangũ maitũ, tũgathegererio thaahu witũ, nĩgetha tũgatuĩka a gwĩtĩkĩrĩka
thiini wa kigongona kia Ngai na mundu gwitwo Naamani ni ahonio mangu no arathie na mbere na wira no thutha ucio ri hagiuka riu ningi uhoro ngi wa mundu gwitwo Gehazi nikio ndiramwira kuhonio kwa Naamani mangu make ni kwa involve andu aingi Naamani tondu Elisha ni arega indo iria ciokite ta indo iria ciokite nigetha marihe utungata ucio kana acokie ngatho mundu gwitwo Elisha akiuga aca nake Gehazi akimufuata Naamani nigetha oe indo icio no cio ni ugwati munene muno na ni nyonaga ringi tukienda guteithio muno ni bishofu tukenda atunyitirire amen mutarauga amen na indo iria kuite ni indo nditu muno amen indo icio kuite ni indo nditu muno amen hau ndigukiria koguo twimenyerere muno tuikare tukihoyaga Ngai tuikare tugithaithaga Ngai thiini wa kigongona nigetha Ngai atuike wa gutuonekanira tondu riu twina ihoya riri ya bururi ni turabatara Ngai atuthambie mangu maria twinamo nigetha mweri imwe wa 8 gikinya tukorwo tukinyaniire amen tondu hau niho igongona rikarutwo ria muico ta riria mundu gwitwo Elija ararutire gatagati ka ngai cia Baali na Jehova Ngai amen nurahotanire koguo kuhotana gwitu ni turabatara tuthere mangu maria twinamo tondu na tani ndirai na mangu amen no ndatigirwo kigongona thiko ithatu ni pastor Ruze amen mangu mau mareka atia gatigairio kanini amen Jabeo yaita ya ioritwo ni mangu mwiri wayo waioritwo ni mangu moro na mwari matiroyo pastor Rusi
mũgwanja mwĩrĩ wake akĩhana ta wakana Jambeo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ Jambeo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ kĩrũgĩrwo mbegũ-ĩno Jorodani-inĩ. Hallelujah. Kĩai tũikare thĩ tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai tondũ tũtihingagĩrĩria ndũmĩrĩri cia Ngai. Lucy karibu ũtũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai akũnengerete na onawe wĩ hau ngĩigua ũkĩhĩahĩa nĩ ndũmĩrĩri ndũkanamĩhingĩrĩrie tondũ ũkahũrwo wĩ wiki nĩ itarĩ ho. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na motugi. Mũrĩega rũcinĩ na niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rũrũ. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndĩramũkenera nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũngĩ rwega ahonokia na ndehe kĩgongona-inĩ tũrute gatogo na tũcoke tũrurumio na no ndaigua ta twaruga cai. Mwathani agocwo. Pastor Inai no mũthenya wakorwo wĩ mũthuri matata. No agenia mũno rũcinĩ. Niĩ na niĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa spiritual excellence, kũigĩrĩrĩka kĩroho. Gĩcia tũkũrutĩra gatogo hau. Kũigĩrĩrĩka kĩroho na nĩ ngwenda tũhumbũrie thĩinĩ wa Biblia citũ. Tũrore kĩambĩrĩria mũrango wa 4 na tũgũthoma kuma 1 gũthiĩ nginya 5. Genesis chapter 4 verses 1 through to 5. Ndirenda gũthiĩ ngĩmenyaga gũthoma Gĩkũyũ na ndĩ Mũgĩkũyũ na ndirate ya Gĩkũyũ, koguo mũthĩ ndigũthomerwo nĩ Pastor Lucy, nĩ niĩ ngwĩthomera. Biblia yakwa ĩna tũnamba tũnini, koguo ngũthoma na thimũ, njĩtĩkĩriai. Nake mũndũ ũcio akĩonana na mũka ũcio wake Hawa, nake akĩgĩa ihu, agĩciara Kaini. Akiuga atĩrĩ, ndĩkũgĩa na mwana wa mũndũrũme, na nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Jehova. Na ningĩ agĩciara Habili, mũrũ wa nyina. Nake Habili ũcio arĩ mũrĩithi wa mbũri, no rĩrĩ Kaini arĩ mũrĩmi. Verse 3. Namo matukũ mathiathia, Kaini agĩtwara irio imwe cia mũgũnda wake igĩtuĩka ihaki rĩa Jehova. Verse 4. Onake Habili agĩtwara mbũri imwe ciake iria ciarigithathĩtwo nĩ mbũri cia rũũru rwake, ona maguta mamwe macio. Nake Jehova agĩtĩkĩra Habili na ihaki rĩake. No rĩrĩ ndaigana gwĩtĩkĩra Kaini na ihaki rĩake. Nake Kaini agĩcinwo nĩ marakara, agĩtuka gĩthithi. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Twainamia mothiũ maitũ mũthamaki ũrĩ tha kahinda gaka, tũgĩgũtĩĩa, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe mekĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuma rũcinĩ gwata ihinda rĩrĩ. Na rĩu ithaa rĩrĩ Mwathani na ndagĩka ĩno watũhe nĩgetha tũigue kiugo gĩaku, kĩngĩrotuĩka Mwathani gĩa gũteithia ngoro citũ na maroho maitũ, na nĩgetha Ngai tũkiuma tũtigakorwo tũhana ũrĩa tũingĩrire. Thengio nĩ haha tũkinyĩtie, twahoya kũhorerio nĩwe mahinda maya. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ Mwathani me meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ, gwatona mĩĩrĩ itũ nĩ mĩhehu nĩ heho,
no ndukareke icio ciothe ciage gutuma tuigue kiugo giaku. Na ni wega ine no tugini wa Jesu Kristo twahoya ona ninge twacokia ngatho. Gwenda turanie atiriri kuigiririka kiroho niki, kugacira kiroho niki. What is spiritual excellence? Kuigiririka kiroho ni gwika maundu mothe ma Ngai kana ma Ngai na uigiririki. Tui hamwe? Spiritual excellence is when you do anything about God in excellence. Uria wothe ogwika ona toguo wikarite hau uthikiririe kiugo kia Ngai, ona toguo ukire ukorwo ukire uigiririkite. Nduri maundu marakugia, nduri ihenya wina rio, nduri no ndukuhunyirira, ukire wihariirie ni kiugo kia Ngai. Woko kuite Bible yaku, woko kuite notebook, woko kuite karamu, woko kuite ginya macicio kuri aria mahuthagira macicio, woka wamenya ndoka kuigua kiugo kia Ngai. Kuigiririka gwika maundu mothe makonie Ngai na uigiririki. Kuigiririka kiroho ti undu wa gwika muthenya umwe, ni undu wa gwikaga. Na thabari iyo ya gwikaga maundu ma Ngai yanjagiriria wahonoka na woimbura ati Kristo ni mwathani na muhonokia wa muoyo waku. Hindi iria wanirira waruta wuira tocio ndaruta, ucio warutwo ni Pastor Wainaina, hindi iria waruta wuira riria wahonokire niguo wanjiriirie thabari ino ya guthingata na kuigiririka kiroho. Nduigagiririkaga muthenya umwe, nduhoyaga muthenya umwe ugatuika ni wakinya, ndugocaga ukaruga ta nyina wa Maureen, ukaruga kigoco tuku mugima ukoiga ni wakinya. Ni thabari, na thabari no twanjiriirie riria twahonokire ikarikirira hindi iria tukoima thino tucemanie na Ngai mutumbi giti-ini giake kia unene. Koguo no ukimenya ni gathabari uguthianga miaka 40 miaka 100 ni thabari. Na thabari no ni nditu tondu ringi ni terethaga, ringi ni thiaga ugacemania na andu magakuruta wega-ini wa Ngai. Ni uthiaga hindi ukarituhirwo ni mirigo, ni uthiaga hindi ukaigua ndungithie hangi, ugathie nginya ukarigwo Ngai kai aturaga ku na niwe uyu ndwaranaga nake na aroneka riu tarekanirie nani. Thabari no ti huthu, itoragie gatoria nginya aria matuthingataga Pastor Lucy agathie akarituhirwo ni maundu ta kiumia kiu giathira kuri Pastor Lucy, ega kurituhira ukagia na kiundu gia kuoha gia kuringa, ukarigwo ai no thiete no Ngai uyu agacoka agagutobora na agaguthengia na ukariganirwo ni maria. Koguo ni karugendo tuguthie. Nigenagio muno ni kigoco na ndihotaga kuruga, ndigiruga ndagika nyingaingi, no nigenaga muno. No hindi yo kiragoco ni ndiuragia atiriri, ni umuthi rucio okay, na ndukeire o toguo toiga ati waruga na wagoca ni wega muno tondu Ngai ari ya kigoco. Ngai ni endaga guthathaio, no na we tungumania umenye nduigiririkite. Na thiini wa ithomo twathoma ria kiambiriria chapter 4 ni tuona Kain ndetikirikire na igongona riake ritietirikirikire kuri Ngai. Na no twiyuria atiriri, ciana ici ciaciaritwo na ikarerwo ni mundu umwe, mundu wa Ngai, mundu wombitwo ni Ngai, abacirire muno umbi-ini wake. Niki giatumire igongona ria mundu gwitwo Kain riregwo. Igongona ria Kain riaregirwo ni tondu riri, Kain giciria ndabaririire
ndabarĩrĩire igongona rĩake. Na nĩtũthomire na twaigua Kain arĩ mũrĩmi. Na nĩtũrĩmaga na ngorwo ndũrĩmaga kwanyu kwana rĩmwo. Na twagetha nĩtũkoragwo reke hũthĩra waru. Gũkoragwo na waru ndungu na waru njeke. Icio njeke nĩcio amami witũ mendaga tũthige. Ũtinda hau ũgĩthiga. No nĩ kũrĩ ndungu icio ikendio kana igacoka igakĩrorio kũrĩa ikũrorio no itiathigagwo narua. Na nĩ kũrĩ ciathuragwo cia mbegũ. Ya mbegũ amĩroraga agathiũrũrũka akona nginya ndĩrĩ na karima. Kain ndĩciragia ndathurire kĩrĩa atwaragĩra Ngai. Ndagĩire na ihinda rĩa gũthura. O ũrĩa ona ithuĩ twĩkaga. Nĩtwĩharagĩria na tũgoka twĩna nginya igongona rĩrĩa tũrarehe. Ndikwenda kwaria ũhoro wa mbeca nyingĩ na mbeca nyinyi, tondũ Ngai aroraga ngoro yaku ũkĩheana igongona rĩu. No nĩ ũingĩraga kĩbeti ũkarora noti ĩrĩa ĩroimire bengi 100 ũkamĩrora chua ĩrũgamĩte. Ũgacoka ũkarora 100 rĩngĩ ũcokeirio nĩ mũndũ matatũ-inĩ ĩkũnjanĩte. Ukamenya yo ngũnjanu ĩno nĩyo ngũhatĩrĩria bahasha-inĩ. Nĩ ũndũ ũmwe na 100 rĩrĩa watiga. No rĩrĩa ndũnabacĩrĩra woya o rĩrĩa kana wacenjania wakora he noti ya 50 na he noti ya 100. Weciria kaũndũ kangĩ wagĩtiga. Gũkorwo ndũnabacĩrĩra ũguo ũreka ũkĩrehe igongona, Ngai no arĩrege. Ngai no arege igongona rĩaku angĩkorwo wiki ng'ima ũtũrĩte nĩ ndĩharĩirie na ngekĩra nguo ĩno ndaihu ta ĩno ndĩnayo. Ũgekĩra nguo ndaihu ũgĩthiĩ kanitha-inĩ. No gatagatĩ ka Jumatatũ na Jumaa ũgekĩra mũtoki. No koima bara no gathiĩ. Nĩ mũtoki kana iretwo ndũ nyamũ ici irekĩrwo tha ici soul filling. Ũgekĩra nĩ ti mũbuto ti jeans ti no nĩ mũtoki. Harĩ niĩ nĩ mũtoki. Ũgacemania na mũndũ ũcio, ũgĩcemania na wa matheri ĩkĩrĩte kanyamũ ta kau ũngĩciria atĩa harĩ niĩ. Nĩ niĩ ũngĩnyarara kana nĩ Mr. Matheri ũngĩnyarara kana nĩ ciana ciakwa ũngĩnyarara kana nĩ kĩgongona gĩakwa ũngĩnyarara kana nĩ bishop wakwa ũngĩnyarara kana nĩ Pastor Lucy ũrĩa ũndungataga ũngĩnyarara. Tacemania na Mrs. Matheri harĩa ena kanyamũ kau. Nĩ mwatũmenya tũnyamũ tũu? Tũtimĩtũki teno njĩkĩrĩte. Nĩ twĩho mũratwĩta atĩa? Leggings. Tũretwo ũguo? Nĩndĩratũmenya tondũ nĩtwĩkĩragwo gwakwa kuoguo nĩndĩtũĩ nĩ harĩa itarenda kuma na kiugo kĩu ngwendaga mume nakĩo na nĩ mũrarega. Tũnyamũ tũu ũkaharũkia no koimagara. Ũgacoka kiumia ũke wĩohete wega wĩkĩrĩte nguo ndaihu ũgakanya o haho gaiki igongona rĩaku tamenya rĩkaregwo. Kaũndũ tu kanini wĩkĩte maũndũ mega wiki ĩyo no kau kanini weka gagũkorwo nginya mwĩhumbĩre waku within the week ndũnakenia Ngai nĩ warega. Ndĩramwĩrire no ndĩrathoma ũhoro wa Theophilus. Na please mũtumia ũcio ndakora nja ndũkae kũnjiguĩra ũru. No nĩ ũregaga kwĩoha gĩtambaya gĩkĩ wĩ gwaku nyũmba ũgekĩra nguo ũgekĩra burana ũgekĩra iratũ ũgatiga tu gĩtambaya ũgagĩikia kĩbeti. Ũgoka ũkoima gĩkũni ũgoka ũkeyohera harĩa kana ũkeyohera cioro kana ũkeyohera na gũkũ matuka-inĩ ũkeyoha gĩtambaya. Na ũrĩa ndakora akĩyoha ma ũndekere tondũ Ngai no ekũndeithĩtie kuga ũguo koguo tiwe ndĩrera. Ũkeyohera cioro-inĩ na rĩngĩ matatũ ĩrĩa gũkuire yonaga Theophilus Church TV-inĩ yonaga online ya Bishop thimũ-inĩ yonaga Mũrata wa Ngai TV TV-inĩ no nĩ akoragwo akĩrirĩria kwenda kũmenya atumia kũhũthĩra atumia ũmũthĩ athuri ndikwenda ũhoro mũno atumia
a Theophilus wina rũri haha no nĩ woka kũu guothe kĩbeti kĩna gĩtambaya gĩaku na wĩ mũtheru mũno na wĩ mũthaka no gĩtambaya gĩaku identity yaku kĩbandĩ gĩaku kĩ mũhuko mũndũ ũcio wa matatũ no gũkorwo egũthinĩkanĩte wiki ĩyo agiyĩtwo nĩ thigari wiki ĩyo agiyĩtwo nĩ mũtumia wake wiki ĩyo agiyĩtwo nĩ mathĩna ma mbeca ekwendaga tu kiugo kĩmwe gĩa kũmũmĩrĩria we nawe nĩ waigia gĩtambaya kĩbeti we nawe nĩ wahitha woka weyohera harĩa na nĩ tũĩ gũkũ woka kwĩyohera nĩkũ igongona rĩaku no ngĩcoka ũrute rĩnene atĩa rĩtingĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai na ti ũndũ wĩkĩte mũru no ũguo tuweka kũhingĩrĩria ũrĩa ũngĩkorwo nĩkĩ kĩngĩtũma ongorwo nĩ ũkwĩyohaga wĩyohe kai kĩna ũru ũrĩkũ kai ndoneka ndĩthana wa Theophilus na nĩguo ndĩragĩũka na nĩkuo ndungatagwo thĩna wĩha mũndũ angĩnyona na gĩtambaya kĩayo ndahitha nĩkĩ kana hihi ona nyũmba ndũkoime ũĩkaine wĩ wathiĩ Theophilus kana wĩ mũhonoku arĩa moaine matikone niĩ nĩ wega mũno makĩona atĩ ndikĩho na ndinoiga tũtuĩke ngombo ya itambaya mũnyite wega ndinoiga tũtuĩke ngombo ya itambaya rĩngĩ no ũkorwo woima kanitha wĩ handũ ũrenda gũteng'era na rĩngĩ ndũrĩ na gacicio na ndũrĩ na gacanũri ũgũcanũra gacuĩrĩ na ndũgũgĩthiĩ kĩama gĩa atumia na gĩtambaya tondũ nĩ gĩa kanitha Mr. Chairman nĩ tũkũbatara gacicio atumia nĩ mendaga kwĩrora nĩgetha magacanũra gacuĩrĩ kau macanũra gacuĩrĩ rĩ magagĩthiĩ matige kũhitha no ngĩũkĩra rũcinĩ wĩigue ndũrĩ na neema ya kwĩyoha gĩtambaya maybe wĩna gacuĩrĩ kega wĩna gakuo kega gatekũbatara gĩtambaya tiga gũtuĩka ngombo ĩka marĩa mangĩ mothe gĩtambaya still tikĩo gĩgũtũma igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩke amen sorry nĩ gũthiĩ that far Ngai endaga kĩndũ gĩthuranĩre mali safi Ngai endaga kĩndũ gĩthuranĩre na nĩkĩo Kaini tondũ ndathuranirie kĩrĩa aratwara alikuwa tu mkulima na akachukua tu indo ciake cia mũgũnda na agĩtwarĩra Ngai akĩaga kũgĩa na ũrĩa ciarĩtu mekaga waru ndungu waru ya kũhanda waru mbiri ya gũthigwo akĩaga kũrora nake Ngai ndoyaga kĩndũ ta kĩu nĩkĩ gĩatũmire etĩkĩre igongona rĩa Habili tondũ Habili ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga atĩrĩrĩ athire akĩoya marigithathi ithuothe nĩ tũyona irigithathi rĩa mwana ũrĩa tũrĩbacagĩrĩra ithuothe irigithathi noru tondũ gũtirĩ mbũri ĩngĩruta maguta ĩtarĩ noru akĩthura irigithathi rĩa mbũri ciake na maguta agĩtwarĩra Jehova akĩmwĩtĩkĩra na agĩtĩkĩra ihaki rĩake Ngai adimandaga kĩndũ kĩigĩrĩrĩku ũrĩa wothe ũgwĩka wĩke na ũigĩrĩrĩki kana nĩ ũtungata ũgũka gũtungata gũkũ kanitha-inĩ kana nĩ ũtungata ũgũtungata gwaku mũciĩ kana nĩ ũtungata ũgũtungata kũrĩa ũrutaga wĩra Ngai adimandagi ekĩrwo the best no rĩu nĩ kũrĩ maũndũ matũhĩngĩcaga no tungata naguo na ũigĩrĩrĩki nĩ ũrĩ thũ maita maingĩ ngoro na mwĩrĩ nĩ igucanagia na maita maingĩ mwĩrĩ nĩguo ũhotanaga nĩ ũkũigua ngoro ĩkĩenda wĩkĩona ngoro nĩ ĩrakwĩra ũka ũthambie kĩgongona ngoro nĩ ĩrakwĩra ũkatue ũtungate ngoro nĩ ĩrakwĩra ugondu ngoro nĩ ĩrakwĩra ina mwĩrĩ naguo ũgakwĩra na mwĩrĩ ũkahotana ngoro na mwĩrĩ nĩ igucanagia handũ ha ũtungata nĩ ũkinyaga handũ ũkoiga nĩ ũkwenda gũtungata ona nĩ ũkwenda kũrũgama haha ndũgamĩte ugacoka ukaririkana hĩndĩ ĩrĩa twathiaga Kawangware Pastor Lucy akĩnjĩka okoiga ndingĩtungata kĩu ongorwo Lucy aikarĩte hau mbere you get discouraged ugatigana na ũhoro ũcio na ti Lucy ũkire gũtungata ũkire kũmatha Ngai waku
ugacoka ningi o we ukarugama haria ukoiga gutungatagwo ni ang'ania. Niki giatuma uge uguo? Wabara mundu ngueri ekirite kiratu kiria ekirite uria ahana, wona we ndwagiriire tondu nduri na kiratu kiu tha icio. Na ringi ona ndui mundu ucio nguo na kiratu kiu ekira no kagutungata nakio, no gukorwo na mbia icio ti cia guthukuma ni cia kuiya kana kuheo ni Ben 10. Atumia Bwana asifiwe. Ringi ona itiumire kuria ciagiriire, no we no wahitha utungata waku, ni waigua nduiganire gutungata ati tondu nduhana tori ungi. Itikia ati ona ngorwo nduri na kiratu kihana giocio, nduri na nguo ya takito cio, itikira no gukorwo Ngai akuigeire ihinda mwana waku andikwo gwa Safaricom kana Ruraya akubangire ithanduku igima riure cia taki urigagwo ni iriku gwikira. Amen. Koguo tiga gucothereria no, ongorwo Ngai ni akuhe utungata uka utungate. Kuri hindi ingi ningi nawe ugucothererio kona ari anga neo magiriire. Ithuothe toguo Pastor Wainaina oiga twina tutogo. Ithuothe ni gusukumwo turasukumwo, tutire turakinya haria hangari ya automatic ya kuhihinywo guo. Korwo ni kuhihinywo tungiri mucii. Ithuothe twina mathina turehire guku. Kuri ukuire ikonia riake ria guka gucokia ngatho ni undu uria Ngai amuikiire. Kuri ungi nake urehire ikonia riyurite mathina tondu murimu mugire araturwo mwiri wothe, athi kwi ndagitari akarigwe kumwira ni ha. Ungi nake akuire ikonia riake arehe mathina ni uria agirwo ni ciana. No we ni wona agita maigarikira watuika discourage na waigwa ndugutungata ati ang'ania neo magiriire gutungata. Asha, ithuothe tuingiraga murango uria twina mathina, twina tukienda gusukumwo nigetha tugie na pumzi iyo Mr. Wainaina oiga tururume twitware, nikio tukagwo muthenya na ni ndimuririkanirie gatogo gaka gatiguthira narua tondu kuigiririka na kugacira kiroho tukagacira hindi ria tugacemania na mutumbi Ngai atwire ni twakinyanirite kana tutiakinyanirite maitho-ini ma Ngai uria we uri umuthi uguo niguo Ngai arenda na ni tuiganaine. Tutiganaga na kuraiha miumbire-ini gutunguha na gucekeha, no maitho-ini ma Ngai ithuothe ni tuhanaine. Aithuru ni twetungumani uguo nigetha tuigiririke. Ni kuri marihi hihi, ni kuri kindu tukona uhoro-ini uyu Ngai agatwira Ngai ni arihaga undu wothe wikaga. Ngai ni arihaga ruo ruothe ogeragira. Ngai ni arihaga gucambio cambagio. Ngai no arihaga kuigirirwo igenyo. Ngai no aige no arihaga kunyararwo itura-ini kana gwaku mucii na guthinikanio kana ona kuri arata. Ngai ni arihaga. Bara citu arwaga tondu ithe tutingihota kwirwirira. Thu ciaku acionaga agakurwirira icio thu nginya iria cietuaga ni arata aku. Koguo ni kuri irihi, kuri guthingata na gucaria uigiririki thiini wa utungata na thiini wa kiroho nigetha tuigiririke. Ngirikia andu aingi na ithuothe, reke njuge ithuothe na nditareho, ni ati tuthingataga Ngai na tugeragia kugacira kiroho kana gwika maundu ma Ngai na kuhoya Ngai na kumuthathaiya na kumuthiira muno hindi iria twina maundu maritu turagerera. Hindi iyo twina uritu gutire kanua gatumaga. Hindi iyo turituhirwo, hindi iyo twi nduma-ini gutire mundu utaturagia iru, gutire mundu utathathagia, gutire mundu utamenyaga Ngai. Ithaa riri na riu ringi na riu ringi tuthathagia Ngai na tukamwira maundu maingi muno. No ta ciana cia Israeli thutha wa ciarekererio cioima Misiri ciakongoirie na ikiuma, no haria ciakorire iria itune ikiona nduma ikiona thu ni ciarwana thutha. Thu ni wa ici cia Firauni moimete thutha na mbarathi. Riri nario ni iria itune ni maganjira tunua twaona meciria maona ngoro ciao igithinikana na makianjiriria kuga kabatu mangirekirwo makwire kuria Misiri. Oguo niguo ona ithui tuhana.
hindi yo twi urito-ini, hindi yo twi mathina-ini, o ta ciana icio cia Israeli tutigitigithagiria Ngai. Tutitigithagiria guka kuri pastors aitu na bishops aitu nigetha angalao maturute thina-ini utondu ni ututindikire muno. Mashira matigathira magoti-ini, ndwitiga gutunywo, ndwitiga gwika atia, ukaigwa ucio murigo reke ndunengere bishop nake atindike, ugathinikana no kahana ta ciana icio cia Israeli iria cioimire irerembukite no ciakora iria itune na ciarora thutha ciakora thina ikianjiriria guthinikana. Na riria iria njira yaturirwo Ngai agitura njira makihituka mathie mbere macuthiriria mona haha hatire iria itune kuria gutire thu itumite thutha makirelax. Oguo niguo tu relaxagi ona ithui tutire no tiganu nao na ndunakana ma blame tuhanaine nao tuthiaga ona ithui tukaiganira tugaikara comfort zones citu tukaria tugakoma tukehumba tugakinyia thabari hau. May God help us. Ngai atuteithie ati tuthingate thabari no tumutungate tugerie na hari korwo ni tukuigiririka kiroho, which is not easy. It's not easy. Guku gatagati-ini kurio maundu mari gukihigitaga hinya. Ni uri ikaranagia natho uiciritie ni murata winake. Ugikamenyera haria mbere ni thu winayo ngoro yaku igathinikana na ringi ukaigua ka Ngai wakindekereria atia na niguo ngutungatire. No ririkana Ngai no rwaga bara citu, Ngai no huranaga na thu citu ni tondu we ni Ngai. Reke tucokie ngatho. Twaguteya muno Mwathani ni undu wa ndagika icio watuhe, ni twakwambararia na twateya ritwa riaku tugithie na mbere muthamaki uri thaitha aria uthinjiri tweneana na kuriwe ni tondu wi Ngai. We thank you and we glorify your holy name because you are Lord. Na ni wega ine no tugine wa Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Hallelujah. Tukire na iguru. Ngai akurathime muno na no ndaiga ringi mundu uria ugikorwo ena ndumiriri ndukanahingiririe ndumiriri tondu ti yaku ni itu tumithikiririe tumeigue. Ngai arathime ndungata ciake aria matungatite na inyuĩ mwĩrutĩire gũtungata na njĩra ya gũkorwo mwĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai amũrathime mũno makĩria. Ke itue moko maitũ na igũrũ. Awa mũthingu nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku kuma o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ũmbi waku ona kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tuonete wĩ wa mwena witũ na tuonete ũkĩruta wĩra mwega. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku na twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ mahinda mau mahĩtũka na nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũhitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Thengio nĩ mahinda maya Mwathani mangĩ makinya Baba nĩ getha ũtũtungate na njĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ Mwathani. Tũkĩneana ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ moko-inĩ maku. Mwĩke maũndũ motugi na mega mũhũthĩre Mwathani o ta ũrĩa ũkwenda nĩ getha atũtungatĩre. Twatĩa rĩtwa rĩaku tũgĩtĩkagia Baba atĩ wĩ wĩra ũraruta mahinda maya ma ũmũthĩ. Mathaa maya na ndagĩka ĩno wĩ wĩra ũraruta. Jesu aragia akaugaga awa wĩ wĩra-inĩ na awa no ũraruta wĩra. Ona ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ tũĩ wĩ wĩra-inĩ kũhĩtũkĩra ndungata yaku. Awa ũrĩ wĩra-inĩ na ona rĩu no ũraruta wĩra. Mangũ mothe marĩa marĩ thĩinĩ witũ matũhatĩkĩte kĩgongona kĩama no romo twambararia na kũrĩ we nĩgetha ũhũthĩre ndungata yaku nĩgetha bũrũri witũ ũhone na andũ aitũ mahone Mwathani. Twatumũra tũnua twitũ kĩgongona kĩama mbere-inĩ yaku ona tũkĩgwetaga rĩtwa rĩa ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ. Ũmũhũthĩre nĩ tondũ wa mĩtũũrĩre itũ. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake aneane ndungata ya Ngai mbere-inĩ ya Ngai. Etia Roho Mũtheru arĩ gũkũ na akoragwo arĩ gũkũ. Etia Roho Mũtheru na njĩra ya hinya igũrũ rĩa ndungata ya Ngai.
etia wehokeku wa Ngai na njira ya hinya igoro ria ndungata ya Ngai. Archbishop John Githire. Mwathani we mwega na we mutheru Ngai. Oe ndungata yaku na maritwa muthamaki wa muoyo twamuneana na kuri we igoro ria wira waku uria umwathite Mwathani arikia kuruta Ngai wa Ngai ciothe we ndutigagwo na henwa na ndutigagwo Mwathani na thire kana bashishi Mwathani we ni urihaga marihi ma wira uria warutirwo Mwathani twamuneana kigongona kia ma nigetha witikiriku uria umite kuri we awa utuike wa gukinyanira mbere-ini yaku Mwathani twamuneana muthinjiri mwega tondu ni tuwi umuhuthiraga uria ukwenda Mwathani na ithuĩ tukaga twetereire kigongona kia matu-ini muthinjiri mwega ni tondu wa maundu uria matuhatikaga baba tugagwitikia ati wi thiini wake ni tugukuona Mwathani githagathage ngoro citu muthinjiri munene kumuhitukira kigongona kia ma naguo wira uria ukuruta kigongona kia ma uheanirwo ngatho na ugocio gucokerere twamuneana na kuri we ithaa riri na ndagika ino Jehova Ngai ukinyitithania matua maku na make rurimi-ini rwake muthinjiri mwega presence ya matu-ini ukimenyitithania twi guku thi kigongona twamuneana na kuri we ithaa riri na ndagika ino oya ithenya riaku muthinjiri mwega ni twerekereria na kuri we thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya ona twagwitikia na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani na utheri waku mwega undongorie kwina nduma na niĩ ndĩ kũraya undongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia Mwathani
tondu wi Ngai. Nĩ thengio nĩ tondu wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo gĩothe kĩarĩtio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondu nĩ ũtũmĩte tũigue na matũ maitũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciothe itungatĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamahitha harĩ we ũmarĩithio matungata na ũmamenyerere. Nĩ thengio nĩ gũtua kĩgongona gĩkĩ kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo na ũrutani wa maũndũ ma thĩinĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho ũrĩa ũtũhete kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũgimaria andũ aku kiugo-inĩ gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra nĩ ndanerirĩria ũndũ ũyũ kũwona na nĩ ndĩwonete. Nĩ ndanerirĩria ũndũ ũyũ ũhinge na nĩ ũhingĩte. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa Ngai. Roho wa ũũgĩ nĩguo ndarekereria kũrĩ andũ aya, roho wa ũtaũku nĩguo ndarekereria kũrĩ andũ aya, roho wa ũrutani na wa ũtungata nĩguo ndarekereria kũrĩ andũ aya. Ti-itherũ nĩ ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, ti-itherũ nĩ ũtũtuĩte ndungata na ngombo cia wĩra waku. Hũthia nĩmĩ cia arĩa meciragia matingĩaria na matingĩhunjia, hũthia meciria mao na muonere wao wa maũndũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twaria kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩa ma igũrũ rĩa wĩra wothe ũrutĩkĩte rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengio Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twakwĩra nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ wa roho wa ũrutani kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma we nĩwe wĩgocithagia na nĩ wĩgocithagia nginya na ihiria nduhu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe ũhonokio witũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũrutani waku, nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtungata waku, nĩ twagũtĩĩa mũrĩithi mwega tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kiumia gĩthiru, na rĩu no watũgomithania nyũmba ĩno Mwathani nĩgetha tũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoiga nĩ wagĩrĩire. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩwe tũrathathaiya Jehova, nĩwe tũragoca Ngai witũ, nĩwe tũranenehia mũrĩithi ũrĩ tha, nĩwe tũragoca Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene ũhoti, nĩ thengio mwene hinya, nĩ thengio mwene ũhoti, nĩ thengio mwene hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twoiga rĩĩtwa rĩaku rĩtũũgĩre, twoiga rĩĩtwa rĩaku rĩtũũgĩre, twoiga rĩĩtwa rĩaku rĩtũũgĩre, twoiga rĩĩtwa rĩaku rĩtũũgĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra, we nĩwe tũgũtũũgĩria, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũgũtũũgĩria. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, hinya wothe nĩ waku Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio Ngai witũ, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩwe ũikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ũgĩtũthaithanĩrĩra mũthenya na ũtukũ, na nĩkĩo tũrakwĩra nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twĩ mahoya-inĩ ma bũrũri mũrĩithi ũrĩ tha,
tutongorio tungata-inĩ ũyũ, kĩrĩa tũkuohora wohore, kĩrĩa tũkuoha wohe, kĩrĩa tũkuorota worote, kĩrĩa tũkũng'aũranio ng'aũranie, tondũ nĩ twĩharĩirie kũng'aũranio thamaki wothe wa nduma, kũng'aũranio thamaki wothe wa ũhoi wa mĩhianano. Nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ tũkĩte kinyume na ũhoi wothe wa ndaimono na magongona ma Baali. Nĩ tũmokĩrĩire Mwathani, nĩ tũkararĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũtaũku wa mahinda. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ ũyũ, nĩ thengio nĩ ũmenyo ũyũ, nĩ thengio nĩ ũguũri ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtũtua tiirĩrĩri bũrũri. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, tuoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtio mũgeithie high five ũmwĩre karibu sana Theophilus Church. Na nĩ twathomithio wega, twerwo tuohaga itambaya tũkiuma kĩ. Niĩ ndeciragia nĩguo kanitha ciohaga itambaya tondũ othe nĩ makoragwo makĩohera. Ndamenya ũmũthĩ nĩ me, gũtirĩ hĩndĩ gĩthomo gĩthira. Niĩ ndamuona mũkĩyohera harĩa rĩ, mũgacoka na thĩinĩ ndĩciragia nĩ kũrathimwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ndagĩa na ũguũri ũcio. Gũtirĩ mũndũ ũhĩgaga atathomithe. Ithe tũtiathoma. Tera ũcio mũriganĩtie gĩtambaya kĩu gĩaku ti gĩa kuohera kĩoro. Ũkage wĩyohe. Bwana asifiwe sana. Ta mwĩre wega gĩtambaya kĩa white biũ biũ ũgathi kuohera siwage-inĩ. Konawe ũtarĩ tha. Nĩ mwohera. Ugai tũtikohera itambaya siwage-inĩ rĩngĩ. Ĩkĩngĩgwa ũngĩka atĩa rĩu ningĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũrutani ũcio. Mrs. Matheri, Ngai akũrathime na arĩa mũgũtungatĩte mbere nao, Pastor Wainai na Pastor Lucy na arĩa othe mũnyitanĩire nao. Niĩ rĩu ndĩ mũthuri, tondũ ngĩona mũndũ ũragimaria ciana gĩthemba kĩu githĩ ti mũthuri. Kĩndũ itangĩka nĩ kwĩgaya. Kwĩ hĩndĩ ndĩregaĩte ndĩranyarirwo. Rĩu nĩ kwamba gũikarangĩra kĩ? Bwana asifiwe sana. Kwĩgaya ndikwĩga. Gũikara ndĩrĩ o mũthuri mĩaka ĩrĩa Ngai egwĩka atĩa? Ekũndeithia. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo. No nĩwe mũgai wa rigo nĩ ithuĩ o kũinũka gũtirĩ handũ ana gĩthima. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, tondũ aire arutwo makinya Emau. Arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Mũi mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire, arĩa marĩraga magiro
ndirenda tuhoe na atumia othe aritu aria mari mwena wa online, aria mari mwena wa TV, ona aria mari kanitha-ini. Na ungikorwo wi haha na wi muritu uke tuhoe hamwe nawe. Twi igongona-ini ria kuhoera bururi, na ni wega kugitira nginya ciana iria cie nda ya manyina. Ungikorwo wi guku uka nigetha tuhoe hamwe, na angikorwo ni ureciria to ngigia umuthi, nie ndire na thi. Bwana asifiwe sana. Turorete igongona-ini iritu, na nindiraiguithika kuhoya na atumia othe aritu a kigongona giki, tondu maroho ma kwirihiria merekagirio haria hahuthu, na tungiaga kurugama mwanya-ini na ithenya-ini no tukorwo tuhititie. Kuhiririo haha mwari wa ithe witu, hatiri ungi. Ndukangore wabici unjirete veni uconokire tondu wi mukuru. Ona Sara ndaconoki, ona Sara ndaconokire. Ona ni no ndirethuki uguo tondu ndikirio nyiki ngaigua Ngai ari o giti-ini. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Kei tuhoe. Ni tondu wa hinya no tugi waku Ngai. Turi mahoya-ini ma bururi witu wa Kenya. Ni tuguthaithite, ni tukuhoete, na muthenya wa umuthi no tuguthii na mbere na kwaria nawe. Ni tugukwariria twi kigongona-ini giki. Ndaregana na mahinya na maroho mothe maria merihagiria. Ndaregana na maroho mothe maria matumagwo mathatie na mathukie wira wa Ngai. Ndahera mawihia na mawaganu ma mutumia uyu, ndamuthambia na ndamutheria na thakame ya gaturume. Ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume. Ndamuhitha wega-ini waku. Ndahitha mwana uyu akuite na nda yake na thakame theru ya gaturume. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwirihiria maria mangikorwo matumitwo kuma kusimu. Niwe wathanite turugame mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa bururi witu. Ni thengio ni tondu ni unyonetie uria ngwaria nawe. Ni thengio ni tondu wa ugi na umenyo na utauku uria uheanite kigongona-ini giki. Ndahitha mutumia uyu mwathani na ndamunengera na moko-ini maku. Ndaregana na ataki ciothe cia Saitani. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kuma kusimu. Uyu ndekwatakwo ni ndamathia. Uyu migui ndikugerera hariwe tondu wa ruirigo rwa thakame ya gaturume. Ambararia imoko manyu na iguru. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwirihiria micii-ini itu iria tutigire, mawira-ini maitu, tukiumagara na tukihunduka twi wira-ini waku Ngai. Theria meciria maitu ona ngoro citu, no therie rurimi rwitu ni tondu ni twiharireirie kwaria nawe. Na ni kuri ciuria tugukuria na ni ugutucokeria. Ni kuri maundu tugukwira na ni ugututhikiriria. Ni kuri murango tukuringaringa na ni ugutuhingurira. Ritwa riaku rirogocwo muno, ritwa riaku rirwambarara thiini wa ritwa ria Jesu. Twaneana ciana citu ciothe moko-ini maku, aria mari guku kigongona-ini, ona aria mari nja ya bururi, ona aria mari TV-ini. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwirihiria kuri ciana iria ikuitwo nda-ini ya manyina, aria makuitwo ni manyina mao nda-ini ciao. Ni ndaregana na mahinya na maroho ma kwirihiria thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Tanyita igongona riaku ria gucokia ngatho na ndugakunja kunja uguo twerwo. Na nima utamburukie mbeca ĩyo atia, uke uikie ithanduku-ini riri ria sacrifice. Tukuruta iri sacrifice, igongona ria ngatho turute iri sacrifice, na mwike na arua nigetha tuingire haria ndirenda tuingire, tondu kuhunjirio ni muhunjiirio, kurutwo ni murutitwo. Ndirenda
tuingire ihoya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya, na no tukagĩa na kĩgomano mweri ĩmwe mweri wa kanana, monthly prayers, na ũgoka na ũgakinya tene. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana na no tũgũthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma weekdays kuma thaa 10 nginya thinacara, kũrĩa andũ mararara, kũrĩa andũ maratinda. Wĩra ũcio nĩ tũrutĩte wega na tũkaruta na gĩkeno kĩa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime nĩ kwĩrutanĩria kwanyu, na tondũ nĩ mũhoete na nĩ mũthaithanĩte, rekei tũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo, na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Ainithia nyĩmbo metoro mũthĩ. Yendi ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku ũima weria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega njĩtia mbara nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya ene nditi na ndionene ciana ngora rĩmwe ndĩgetira ngaigua narora kĩaire nĩguo ndoria kona nyitĩte guoko komĩrĩria mũkĩra icio ngatho oima nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ kĩa mbara nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, bariki Yesu, bariki Yesu, bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Aya, wapi dansi ya Yesu kanisa kwa Bwana Yesu. Oye moda
wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Moya Yesu, moya. Oh yeah, moya Yesu, moya. Ekadera inanita. Moya Yesu, moya. Oh yeah, moya Yesu, moya. Ekadera inanita. Nonda goro inesi aduri. Oh yeah, moduri akaoe Yesu. Ekadera inanita. Nonda goro inesi aduri. Oh yeah, moduri akaoe Yesu. Ekadera inanita. Moyo Yesu, moyo. Oh yeah, moyo Yesu, moyo. Ekadera inanita. Moyo. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Oia tonya gora inesi atumia asusata ya mali. Oia tumia kaoe Yesu. Ekadera inanita. Tonya gora inesi atumia. Oia tumia Yesu. Ekadera inanita. Moyo Yesu, moyo. Oh yeah, moyo Yesu, moyo. Ekadera inanita. Zungukia Yesu. Zungukia Yesu kanisa. Oh yeah, tonya goro inesi aini. Asusa ya mani. Oh yeah, naini makao ya Yesu. Ekadera inanita. Tonya goro inesi aini. Oh yeah, naini makao ya Yesu. Ekadera inanita. Moyo Yesu, moyo. Oh yeah, moyo Yesu, moyo. Ekadera inanita. Moyo Yesu, moyo. Yeah, moyo Yesu, moyo. Ekadera inanita. Atonya goro inesi asirika. Asusa ya mali. Oh yeah, asirika makao ya Yesu. Ekadera inanita. Moyo Yesu, moyo. Oh yeah, moyo Yesu, moyo. Ekadera inanita. Moyo Yesu, moyo. Oh yeah, moyo Yesu, moyo. Ekadera inanita. Nenda umehauone toinera Yesu wito. Ikinyoke ikinya ria etekio toinera Ngai wito. Orogera Ngai wito angĩkorwo nĩakũhete ũhoti. Haya, inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya. Oine webara inirwa. Kwete bokane webara inirwa. Kwete boka ito moinere. Tatarware na ina igora ina webara inirwa. Amale koro kwete boka ito moinere. Bona tarware na ina igora ina ito moinere. Bona tarware na ina igora woko kwena Ngai andu a Ngai. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Nenda toinera Ngai wito. Evaburigana ria mĩrongo ĩtano. Nĩkĩgũteithia ũvaburigana. Mana ngĩbeke mĩũmũ. Nĩkĩgũteithia ũthoka
ito moinera Bona tawale na ina igora Ijoka ito moinera Ale na ina igora maina Wapisha gwana vigara kwa balazu na gai Ate kole moire tuombo adina Kole moire tuombo Namusa na biamu Aine iragai Boka ito moinere Natruare na ira Igora Ijoka ito moinere Natruare na ira Igora Wapisha gwara digara kwa bana Wapisha gwara digara kwa bana Wapisha gwana vigara kwa bana Wapisha gwana vigara kwa bana Yesu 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 Kaivito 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 Dueto emanaje Dueto emanaje Dueto emanaje Dueto emanaje Oye maduria no candieta gainae Oye maduria no candieta gainae Dueto emanaje Wapisha gwana vigara kwa bana Moinia onoka tueka gainae Moinia onoka tueka gainae Jehova idueto emanae Oido keine anaina agekoro inae Idueto emanae Wapisha gwana vigara kwa bana Dueto emanage Dueto emanage Esa boca Esa boca Esa boca Wapisha kwa Yesu Yeah Daimonos ya boca Daimonos ya boca Daimonos ya boca Esi ya boca india pio Daimonos ya madena Boca daimonos ya melimo Boca daimonos ya boca Boca si ya boca si ya boca Ya boca si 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 ya boca Ya boca daimonos si ya boca Boca si ya boca india pio Wapisha kwa Yesu Daimonos ya dhena Daimonos ya melimo
ndaimono cia gũthĩna ciombokeithie biũ ciomboka ethĩno ndĩmũge etereire o mũthenya mwe nĩngĩandĩra rĩu nĩguo baba atheoka Jesu eyo mũthĩ eria ngoro yakwa ayo nĩguo baba atheoka Jesu eyo mũthĩ eria ngoro yakwa ayo nĩguo baba ndaria ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Kĩgoco gĩkĩ reke gĩgũkinyĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ hanini, twambe tũikĩrie hanini na nĩgetha wambe ũhũmũke. Ciana icio nĩ irorwo na irorwo wega, itige kũrũra mũno nĩgetha tũthiĩ na mbere. Tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ na mũndũ ndaingĩraga mbara-inĩ atatarĩirio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhotana mbara ũngĩingĩrĩra mbara yene ũtatarĩirio ũrĩa ũkũmirũa, ndũngĩka atĩa? Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai agatũhotanĩra mũno, na tũgakorwo nĩ tũracemania gũkũ kuma Monday nginya Friday, thaa 10 nginya thinacara, na tũgakorwo o tũgĩthaithana tu nĩ tondũ wa bũrũri. Tũtirĩ kĩama tũrahoera bũrũri wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ngurubu tũrorota tondũ twĩ kanitha wa Ngai, na andũ othe nĩ a Mwathani, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Ũguo niĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa bũrũri wa Kenya, twĩ hamwe na inyuĩ, na nĩgetha Ngai witũ atũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ mũingĩ, na Ngai nĩ akoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ atũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, Ngai witũ agatwĩhokera gũtuĩka mathanwa ma wĩra wake, na ũndũ ũcio twĩ naguo mũno nĩgetha tũteithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Mũtirĩrĩri bũrũri akĩũnyitĩrĩra nĩ abatiĩ gũkorwo eiguĩte mũno, na etaũkĩtwo mũno, na emenyete mũno. Ũkorwo wĩiguĩte mũno na wĩtaũkĩtwo mũno na wĩmenyete mũno. Nĩ kũrabatarania ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai na ũtaũku wa Ngai, na mathaga macio mothe Ngai witũ ndaremetwo nĩ gũtũhumba. Mathaga macio Ngai witũ nĩ atũhete mo. Ũguo ũngĩaga ithaga rĩmwe rĩa macio nĩ ũkũbatara wĩtie. Matonyo marĩa mehumbagwo nĩ andũ makĩingĩra ita-inĩ ti ta marĩa ũtindaga namo mũciĩ, ona ti ta marĩa ũthiaga icera namo. Ita-inĩ rĩrĩa tũraingĩra
turabatara guikara twĩiguĩte nginya meciria. Weherie meciria mathuku. Urabatara guikara wĩiguĩte nginya ngoro yaku ikorwo ĩtegũtarania maũndũ moru. Mwĩrĩ waku ũkorwo wĩ mũtheru nĩgetha tũiguo nĩ Ngai. Atirĩrĩri bũrũri matimenyekaga rĩrĩa meita-inĩ, mamenyekaga mahotana. No twage kũmenyekana ũmũthĩ kana rũciũ. No rĩrĩa Ngai witũ ekũhotana, thũmbĩ Ngai ekũhumba andũ arĩa ekwenda, tondũ andũ othe nĩ ake. Mwathani arogocwo. Na ndarora ndirona kũharĩrĩka thĩinĩ wanyu, nĩ andũ anyinyi mũno maharĩrĩkĩte. Ndarora ndirona kwĩigua thĩinĩ wanyu, nĩ andũ anyinyi mũno meiguĩte. Tondũ nĩ twamenyerire kũhũthagia ũndũ na tũkĩgĩa na tendency ya atĩ Ngai twahoya Theophilus ithuĩ nĩ atũiguaga. Samson akuire o etĩkĩtie, akũrirwo maitho o etĩkĩtie, athĩire ngano ya Filisti o etĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ amenyerete gũtuanga mĩnyororo na ngai iria ciamuohaga, ona mũthenya wa kwenjwo njuĩrĩ ndamenyire, eciragia na ũrĩa amenyere, no agĩũkĩra agĩkora hinya nĩ wĩkire atĩa. Ndũkae kũmenyera kĩgongona kĩa Ngai, ndũkae kũmenyera ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ũkweheria roho wa Mariamu thĩinĩ waku. Ndũmwĩre na hinya, mwĩre nĩ ũkweheria roho wa Mariamu, nyina wa Jesũ nĩwe ndĩraria ũhoro wake. Nĩ ũkũweheria thĩinĩ. Maingĩra kũrĩa Kana ya Galili, Mariamu nĩ amenyerete mũriũ no nginya rĩringa kĩ, no nginya rĩringa kĩ. Athire na njukũ cia tumia, akĩra andũ arĩa marĩ riko o ũrĩa arĩmwĩra mwĩke guo, ũyũ wakwa nĩ wacia, metagwo wacia. Bwana asifiwe sana. O ũrĩa arĩmwĩra. Tero ũcio mũriganĩtie, tiga kũmenyera njukũ cia tumia. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka agĩguthũka harĩ Jesũ, akĩma aya matakĩrĩ na ndibei, aya matirĩ na kĩ. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio no roho wa gũgĩteithia mũriũ, no nĩ ũrĩ na mwĩtĩo thĩinĩ waguo. Tũngĩrũgama na mwĩtĩo atĩ nĩ twĩkagĩrwo, tũtingĩtobora. Mwathani arogocwo. Rekei tũtue tũtirĩ ũndũ twĩke, twĩnyihĩrie Ngai atwĩkĩre rĩu. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ, atirĩrĩri bũrũri nĩ aruti a magongona. Ndikwenda mũkĩrwo nĩ ageni andũ a kĩgongona gĩkĩ. Na ũhoro-inĩ wa maruta mwĩthĩ, ũhoro-inĩ wa kũheana mwĩthĩ, ũhoro-inĩ wa kwĩyatha, ũhoro-inĩ wa maruta mwĩthĩ, nĩ wega mwĩyathe na mũndũ ethukie na eigue. Nĩ wĩra hetwo nĩ Ngai. Nĩ gũtuĩka ndatuĩka mũtirĩrĩri bũrũri, nĩ ngũruta magongona ma gũtĩithia Ngai o ta marĩa marutirwo nĩ Gideoni, nĩgetha ũhotani wa Ngai wonekane. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, mũthenya ũcio wa mweri ĩmwe ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũtikae gũkĩrwo nĩ ageni. Ũrigithathi wanyu mũtikae kũũneana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wĩrutanĩrie mũno ũhoro-inĩ wa ũruti wa magongona, nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko maku, na ndũkende kũgetha ũtekĩte atĩa. Ũgũkĩgetha kĩ? Ndũngĩgetha. Na ndũgatuĩke mũtunyani wa maguta ma Ngai. Ndũgatuĩke mũrĩa ng'ũrũ, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti mũrĩa ng'ũrũ.
nĩ mũkuona ũgarũrũku mawĩra-inĩ manyu, biacara-inĩ cianyu, mĩciĩ-inĩ yanyu na maũndũ-inĩ manyu, no nĩ mwathĩkĩra mwene ũhoti tondũ mwĩ kĩgeranio-inĩ, na nĩ wega ũhĩtũke kĩgeranio kĩrĩa Ngai akũigĩire mbere, na ũhĩtũke kĩgeranio kĩa ũruti wa magongona. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩirie ndekera. Ndũkĩmũgeithie, mwĩre okorwo nĩ ngũhĩtĩirie ndekera. Ta mũrore wega ũmwĩre, ona harĩa tũracukaga Pastor Lucy reke tuohanĩre. Ona harĩa tũracukaga Bishop nĩ twahe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na nĩ ngwendaga tũkĩingĩra mahoya-inĩ marĩa tũrorete kũhoya, kana ibuku rĩrĩa tũrathoma tũkorwo na ciana citũ. Korwo arimũ a Sunday school no matwĩtĩkĩrie, angĩkorwo hatirĩ na ũndũ wĩho hihi, nĩ kwĩhoya tũrehoya, tondũ ĩyo department ti yakwa, na ndiendaga kũingĩra department ciene. Ndakũrire niĩ ndirikana ndera ona kamwe Jesu arĩ watũmwo igana. Ũguo o mũndũ aheo wĩra, na mũndũ atĩrwo wĩra ũrĩa areka atĩa. Tondũ mũna tũkĩnjuhĩra tũkĩndehagĩra thwiti, twaragia atĩa? Twaragia maũndũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gwĩtĩkĩra ũrĩa ũrĩ. Wendo nĩ mũingĩ, no ũrutani wa ciana ndũrĩ thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. No ndihingagĩrĩria marutwo, naguo ũcio no ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ kũrĩ andũ monaga hihi youth tegũthiĩ mũno, na Pastor Lucy nĩ kwenda ũthondeke gĩkundi kĩa young parent, gũkũ wĩna atumia aingĩ mũno ethe mangĩgoca Ngai na matigacindane, magoce Ngai ũrĩa we na athuri anyinyi. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩoneka ta gĩkũrire mũno gĩkagũithio. Ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu gũtirĩ mũndũ ũkũng'aũrania ũtungata ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo korwo nĩ gũthaithana thaithana, wakorwo nĩ kũhoya hoya, wakorwo nĩ kũrutana rutana, ũtegwĩtigĩ no menye wĩ nyũmba-inĩ ya thoguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwahũmahũmũka? Nĩ mwahũmahũmũka? Haya, kĩrore mũndũ ũcio rĩngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, ona tũcuku tũrĩa tũracukanaga hwaĩ-inĩ nĩ ndahera. Mwĩre na tũmĩbango tũrĩa tũrarĩho niĩ nĩ ndabango, nĩgetha tũiguo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Haya, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndeiraga nĩ tũnini atĩ ta tũtondoragia, ithe na mande tuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ. Oi oi ngũgĩkatĩra atĩ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ gatorio. Maitũ kana nĩ baba, kana nĩ mũrata wakwa, gũthiĩ nake akamũthaithe, etĩkĩre gũthiũkia. Oi oi ngũgĩkatĩra
kuira undu ona uriku. Bwana asifiwe sana. Riria Musa ndungata ya Ngai erire andu metherie makuhiririe kigongona, andu mamurorete uguo mundorete, na andu ugiciria makima haria murango-ini uria ni maigua no matiekete atia, ni turatwarana no matiekete atia. Tutirahoera bururi witu uria wanahoerwo, na ndiendaga gwika uria andu marenda kana uria atungatiri mareka. Nyendaga gwika uria roho wa Ngai andeithia. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Na tondu we niwe Ngai ambite gutua mutiririri bururi, uguo no nginya nyambe njaririe meciria maku, njaririe ngoro yaku, ona njaririe mwiri waku, ngwire witherie na wiyamurire Ngai. Mwathani arogocwo. Nigetha twakinyangithia maguru maitu kigongona-ini kia Ngai, twambararia moko maitu na iguru tukiaria na Ngai uria we, Ngai ni egutuigua na ni egututhikiriria. Na riu tutikwenda movement yona imwe, ukinderie hari uri. Bwana asifiwe sana. Ona ndukambe guthie bata, tondu na muthia bata kuha itambaya ni ndamenya uguo. Ukinderie uikare uguo uri. Rugamai na iguru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, githĩ tiwe Ngai ũrĩa twendete? Githĩ tiwe Ngai ũrĩa tũtungataga? Theria meciria maitũ ona ngoro citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ, tũtherie Ngai. Turekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tondu nĩ twĩrirĩirie kwaria nawe. Tukwĩre maũndũ marĩa matũgĩtĩire hinya. Tũngĩkĩmaroria kũkũngĩ tiga harĩ we Jehova Jire. Nũ ũngĩ tũngĩkaĩra tiga we mũrĩithi mwega? Nũ ũngĩ tũngĩaria nake atũthikĩrĩrie? Na thamaki a thĩ matingĩtũigua na matingĩtũthikĩrĩria. No we Baba witũ no ũtũigue. Turekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nigetha ũkĩnjigue na ũnyamũkĩrie ndakaya. Ndĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũnjĩhokeire ndĩ mũrĩithi wakĩo. Maũndũ marĩa ũratũcukĩra me magigi turekere. Turekere Ngai. Turekere mũrĩithi mwega. Ndahera mehia ma kĩgongona gĩkĩ, ndahera mehia makwa, na ndahera mehia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona ndahera mehia ma ndungata ciothe iria itungatĩte na iria itungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Turekere Ngai. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Githĩ ndũtwĩrĩte gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, na nĩ ũrĩtũnganaga na mabataro na merirĩria ma ngoro citũ? Githĩ to we ũtũrutĩte ũhoro wa hĩa cia kĩgongona kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru? Githĩ tiwe Ngai ũrĩa twendete? Nĩ twahera. Nĩ twahera. Nĩ twahera. Nĩ twahera Ngai. Ndĩ mwĩhio na wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Ndĩ
gututhambia na gututheria Ngai. O mundu ni atumure kanua gake ere Ngai amuohere tu na amuthambie na amutherie. Uhere mawihia na mawaganu maku, uhere mawihia ma kihumo giaku, uhere mawihia na mawaganu ma nyumba yaku. Wire Ngai tu akuririkane. Ndirenda twarie na Ngai witu tondu ni atuiguaga. Twarie na Ngai uri uhoti tondu ni atuthikagiriria. Tumuthaithe ni tondu wa bururi witu kiumbe nigetha Ngai aturirikane. Ngai atuohere mawihia na mawaganu maitu. Woherwo mawihia na mawaganu maku, njoherwo mawihia na mawaganu makwa, nigetha twitikirike kigongona-ini kia iguru tuhote kwaria na Ngai uria twaragia uhoro wake. Ndukaire mehia ma kurora na maitho, ma kunyarara ona ma kuhuthia. Rekei tuhere mawihia na mawaganu maitu nigetha Ngai uyu atuigue. Twi mahoya-ini ma bururi, tutire mahoya-ini ma ciana, twi mahoya-ini ma bururi. Nie ndi mahoya-ini ma bururi nigetha Ngai aririkane bururi witu.
thĩ ngũa ibuna ĩmũthikĩrĩria tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na ma nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia ũnjĩte kĩorĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte othi baba nĩ wainire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconoro maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunaga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtariĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria eranĩire na maroho manathi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria
thengio mũthĩnjĩri ũrĩ tha ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ ndũkae kwaga gũtũthikĩrĩria ndĩ thĩinĩ wa Thaburi 74 ndũkoe ibuku nĩtũgũthoma baadaye uga thutha wakwa na andũ othe marũgame tangĩkorwo wĩ handũ haragũtura na ũtigie gũta tondũ tũrĩ ũhoro-inĩ wa kwaria na Ngai witũ uga thutha wakwa Ngai ũgĩtũtete nĩkĩ o gwata tene na tene ng'ondu ciaku kwĩrĩithĩria rĩ marakara maku macitogagĩrĩra nĩkĩ Bwana asifiwe sana nĩ mũkuga na hinya Ngai ũgĩtũtete nĩkĩ gwata tene na tene ng'ondu ciaku kwĩrĩithĩria rĩ marakara maku macitogagĩra nĩkĩ marakara maku macitogagĩra nĩkĩ tũtirĩ hamwe nĩ mũragayanio Bwana asifiwe sana ndaregana na roho wothe wa confusion ndaregana na roho wothe wa kũiywo meciria tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũhe ngwatanĩro ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngwatanĩro ĩgũtũma tũiguo ngwatanĩro ĩgũtũma twĩtĩkwo ngwatanĩro ĩgũtũma tũcokerio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uga thutha wakwa Ngai ũgĩtũtete nĩkĩ gwata tene na tene ng'ondu ciaku kwĩrĩithĩria rĩ marakara maku macitogagĩra nĩkĩ nĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ atirĩrĩri bũrũri tũnyitanĩire na arĩa marĩ online na arĩa marĩ TV-inĩ twĩ kĩndũ kĩmwe kĩgongona gĩa Theophilus Church tũrahoera bũrũri mweri ũyũ wothe tũrahoera bũrũri tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tuorotereirie tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete ũguo nĩguo twathĩtwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene na mahoya magatangathwo nĩ ma bũrũri na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgũkaĩra we Ngai witũ twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ ithuĩ twĩte atirĩrĩri bũrũri ũtũtete nĩkĩ Ngai ũtũtiganĩirie nĩkĩ Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha Ngai twamũkĩrie twakaya tondũ ithuĩ tũrĩ atirĩrĩri bũrũri na nĩwe twĩhokeire wĩra ũyũ na tũrĩ ng'ondu ciaku kwĩrĩithĩria warekereria ng'ondu itogererwo nĩ ndogo nĩkĩ warekereria marakara maku matogerere ng'ondu nĩkĩ ithuĩ nĩ tũherete nĩ tumbũrĩte mawĩhia na mawaganu maitũ na tũkamenya ti-itherũ bũrũri ũyũ nĩ ũraganĩtwo no nĩ twahera ũragani ũyũ Ngai nĩ twahera ũragani ũyũ Jehova nĩ tũmenyete bũrũri ũyũ nĩ ũitĩtwo thakame no tũrĩ ng'ondu ciaku mũrĩithi mwega
Ndukareke tutogererwo ni ndogo ya thakame. Ndukareke tutogererwo ni ndogo ya uragani. Nitwahera muriithi uri tha. Ugituteta niki Jehova. Ututiganiirie niki Murungu uri tha. Nitwaguthaitha na twakwira we niwe Ngai witu. Twakwira we niwe hinya witu. We niwe mwihoko witu. Na we niwe gikeno gitu. Ngai ugitutete niki? Ogwata tene na tene. Ng'ondu ciaku kwĩrĩithĩria rĩ, wacirekereria niki Jehova? Watutiga moko-inĩ mekinaĩ niki? Waturekereria moko-inĩ maiti thakame niki? Ngai tiga gũtũte Jehova. Tiga kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Tiga kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Giria maitho maitũ maithori, tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe thayũ witũ. Ithuĩ nĩtwetĩkĩra atĩ twĩ ng'ondu ciaku kwĩrĩithĩria. Marakara maku rĩ, matigatũtogerere Jehova. Matigatũkinyĩrĩre Jehova. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Anĩrĩra na hinya, Ngai tũiguĩrĩre tha. No twamũkĩrie twakaya twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa ũthahĩte nĩ ũitangĩki wa thakame, ũrĩa ũthahĩte nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩtwakararia mĩhianano yothe. Nĩtwakararia mĩhianano yothe. Na tondũ nĩ ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, nĩtwamomora mĩhianano yothe. Tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũteithie. Ngai tũteithie. Nĩtwakararia ahoi othe a mĩhianano. Nĩtwakararia ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrathana. Ũrĩa ũrathana. Nĩtwakararia magongona mothe marutĩtwo mohoi wa mĩhianano marĩa maretia thakame. Nĩtwamakararia. Nĩtwamoigĩrĩria. Nĩtwamakararia. Tũtirĩ thĩinĩ wamo. Tũtirĩ ngwatanĩro namo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũririkane. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twakũũrio gĩtũtete nĩkĩ Jehova? Ũriganĩirwo nĩ ithuĩ nĩkĩ? Ngai tũririkane. Tondũ tũrĩ ng'ondu ciaku kwĩrĩithĩria. Nĩwe ũtũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Nĩwe ũtũhonoketie. Nĩwe ũtũthurĩte. Nĩwe ũtwamũrĩte. Nĩwe Ngai witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tiga kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Jehova. Tiga kũriganĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ Jehova. Tiga kũriganĩrwo nĩ bũrũri ũyũ Jehova. Tiga kũriganĩrwo nĩ athuri a bũrũri ũyũ. Tiga kũriganĩrwo nĩ atumia a bũrũri ũyũ. Tiga kũriganĩrwo nĩ airĩtu a bũrũri ũyũ. Tiga kũriganĩrwo nĩ anake a bũrũri ũyũ. Tiga kũriganĩrwo nĩ ciana cia ngenge cia bũrũri ũyũ. We nĩwe Ngai witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩwe twĩhokete. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega na muge ameni. Semeni amen. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa kwarĩria Ngai nĩgetha Ngai atũigue. Na wakorwo ndwĩiguĩte ũikare wĩiguĩte, ndũkoime gũkũ na mĩrigo titikanĩtie ũcoke gũtũgia. Mwathani arogocwo. Nacio ndaimono iria ciĩtũmaga na iria itũmagwo nĩ twaciharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, twĩrirĩirie kwaria nawe tondũ we nĩwe Ngai witũ. Maitho maitũ nĩ monete, matũ maitũ nĩ maiguĩte, mĩĩrĩ itũ nĩ hiũhĩte na ĩkegatha mũno nĩ tondũ wa ruo rũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa ruo. Na tũrĩ mahoya-inĩ ma bũrũri, kĩgongona gĩa Theophilus Church, tũtirĩ mahoya-inĩ mangĩ na ndiranyitithania, tũrĩ mahoya-inĩ ma bũrũri. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gĩkĩ nĩ kĩũngano gĩaku, aya nĩ andũ aku, nĩ ũmathurĩte na ũkamamũra, nĩ ũmaitĩrĩirie wega waku, nĩ ũmaitĩrĩirie ũtugi waku. Ũngĩenda rĩ, tũngĩgũthaitha no ũigue, tũngĩkũria kĩũria no ũtũcokerie, tũngĩaria nawe rĩ no ũtũhingĩrie ũrĩa twĩrirĩirie. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra we nĩwe Ngai witũ, na gũtirĩ kũngĩ tũngĩthiĩ ona kana tũgũthiĩ, tũgũikara njĩra-inĩ ciaku tondũ we nĩwe Ngai, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai wĩ Ngai kĩũngano-inĩ gĩkĩ, Ngai wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũkĩambararia moko maitũ nĩ tondũ wa bũrũri witũ, Ngai twagũthaitha ũtũigue, Ngai twagũthaitha ũtũigue. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, tũgĩgũthaitha ũthaithĩke Ngai. Mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩmo ndakararia na ndoigĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twanyitithania ũtungata ũyũ na arĩa othe marĩ online, ona arĩa marĩ TV-inĩ citũ, Ngai ũromaririkana na ũnyitithanie ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuothe tuge twĩ thĩinĩ wa Thaburi 74 raini ya kerĩ. Tambarariai moko manyu na igũrũ. Ta kĩririkane kĩũngano gĩaku. Ndenda tũtwarane. Ta kĩririkane kĩũngano gĩaku kĩrĩa wegũrĩire o tene, o kĩo kĩrĩa wakũrire gĩtuĩke mũhĩrĩga waku, ũrĩa wagĩire, ũrĩa wĩgaĩire. Ũririkane kĩrĩma gĩa Sayuni, o kĩrĩa watũrĩte. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai, na nĩ wĩgũrĩire kĩũngano gĩkĩ, nĩwe ũkũrĩte kĩũngano gĩkĩ, nĩwe ũtũkũrĩte Mwathani, nĩwe ũtũkũrĩte Jehova, na ũgatũtua atirĩrĩri bũrũri a mũhĩrĩga waku kĩũmbe. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga nĩ twĩtĩkĩrĩte gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri a mũhĩrĩga waku kĩũmbe. No tũgũtirĩrĩra bũrũri witũ na mahoya na kwaria na Ngai ũrĩa twendete. Ngai nĩ wegũrĩire bũrũri ũyũ, Ngai nĩ ũkũrĩte bũrũri ũyũ, nĩ twaũtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, nĩ twaũtigithũkania na magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai, na twakwĩra ũririkane kĩũngano gĩkĩ, tondũ nĩwe wĩgũrĩire kĩũngano gĩkĩ, na nĩwe wakũrire kĩũngano gĩkĩ, no gĩgĩtua tirĩrĩri bũrũri. Ngai tũiguĩrĩre tha, ririkana kĩgongona gĩkĩ ta ũrĩa waririkanire kĩrĩma gĩa Sayuni, o kũrĩa watũrĩte ũrutagĩirwo magongona. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we wamũkagĩra magongona maitũ.
tũrĩ atirĩrĩri bũrũri nĩ tũkũruta magongona megũgũkenia, naguo thamaki ũke moko-inĩ maitũ, hinya wa ũtorania ũke moko-inĩ maitũ. Wamũkĩra igongona rĩa Gideoni, ũramũheire ũtorania mwerũ, no thamaki ũroka moko-inĩ make. Ũgũtũhe ũtorania mwerũ, tondũ nĩ ũkwamũkĩra magongona matirĩrĩri bũrũri, no tonga ũke moko-inĩ maitũ. Nĩ twaregana na hinya na roho wa gĩkuũ, nĩ twaregana na hinya na ũthamaki wa nduma, twerekereria moko-inĩ maku Ngai. Kĩririkana kĩũngano-inĩ gĩkĩ twĩ thĩinĩ wakĩo, tondũ nĩ ũkĩgũrĩire na thakame, na nĩkĩo tũtiretigĩra kũrũgama na bũrũri ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, na kũregana na roho wothe wa ũiti wa thakame, kũregana na ũragani wothe, na kũregana na ũhoi wa mĩhianano. Tuoiga wĩ Ngai, tũririkane Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tũririkane Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Ngai witũ nĩ Ngai. Tacoka na thutha hanini, no ndũgakĩhumbũrie ibuku, tũingĩre thĩinĩ wa Thaburi 72, o raini ĩyo tu ya mbere, no ũthiĩ ũmĩthome yothe. Thaburi 72. Bwana asifiwe sana. Toigai thutha wakwa, Ngai, he mũthamaki mĩtuĩre yaku. Ngai, he mũthamaki mĩtuĩre yaku. Ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. O we mũriũ wa mũthamaki-rĩ, ũkĩmũhe ũthingu waku. Ngai, he mũthamaki mĩtuĩre yaku. He arĩa matongoragia mĩtuĩre yaku. Arĩa me mawabici ma thirikari mahe mĩtuĩre yaku. Ngai tũiguĩrĩre tha. Cira ũrĩa ũtatuĩtwo na kĩhoto nĩ twaũkararia. Cira ũrĩa ũhĩtũkĩtio wa kũratha andũ magũrũ nĩ twaũkararia. Heana mĩtuĩre yaku, tondũ we nĩwe Ngai. Nĩwe ũheanĩte mĩtuĩre ya anake marathwo magũrũ. Nĩwe ũheanĩte mĩtuĩre ya andũ aku matuĩke cionje. Tũcokerie tu tondũ wĩ Ngai. Akorwo nĩwe nĩ tũgwathĩka, na akorwo tiwe nĩ twakararia. Nĩ twarega mĩtuĩre ĩrĩa ĩtuĩtwo, nĩ twarega mĩtuĩre ĩrĩa ĩtuĩtwo, na nĩ twamĩkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. He mũthamaki mĩtuĩre yaku, he mũthamaki mĩtuĩre yaku. No confirm kiugo gĩkĩ, akorwo tiwe ũrekereirie wonje bũrũri-inĩ, nĩ twaregana na roho wa wonje, nĩ twaregana na roho wa ikuũ, nĩ twaregana na roho wa bũrũri gũthahio nĩ gũitwo thakame, na twarega tũgwatĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Heana nĩ mĩtuĩre yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Mũtikae kũnoga. Sawa sawa. Gũkũ thĩ gũtirĩ gũtirĩ andũ ingĩhurũka, ndĩ mũgeni ndorete
Thank you. Twithini wa Thaburi 74 laini ya gatatu. Uga thutha wakwa kũra magũrũ werekere mwanangĩko-inĩ ũrĩa ũtũire kuo ũkone ũũru ũrĩa wothe wĩkĩtwo nĩ thũ handũ harĩa haamũre. Bũrũri ũyũ nĩ mwamũre, no harũrũkia hinya na ũhoti waku Ngai wone ũũru ũrĩa wĩkĩtwo, wone ngero ĩrĩa ĩgeretwo, wone mwanangĩko ũrĩa wĩkuo, na wone mwanangĩko ũrĩa ũtũire kuo, ũtũiguĩrĩre tha. Na nĩ mũrakoma nĩ itinda rĩa gũikara thĩ na kwĩnyitanĩria. Ndĩroiga moko mothe makorwo marĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na ũtige itherũ ũndũ-inĩ ũrĩa tũreka. Kũra magũrũ werekere mwanangĩko-inĩ ũrĩa ũtũire kuo ũkone ũũru wothe ũrĩa wĩkĩtwo nĩ thũ handũ harĩa haamũre. Cera matũũra-inĩ kũrĩa gwĩ ciana ithikĩtwo nĩ tondũ wa kũũragwo. Cera tũburi-inĩ wone gũkometio iheo itarĩkĩtie wĩra. Ngai harũrũkia hinya waku, Ngai harũrũkia hinya waku. Ũcera mathibitarĩ-inĩ wone ũrĩa anake manangĩtwo, wone ũrĩa airĩtu manangĩtwo, wone mwanangĩko ũrĩa ũrĩ kuo. Cera njera-inĩ citũ wone andũ manyitĩtwo gũtarĩ ũndũ mekĩte. Ona mwanangĩko ũrĩa wĩ kuo, ona mwanangĩko ũrĩa wĩ kuo, tondũ we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai. Ona mwanangĩko ũrĩa wĩ kuo, tũiguĩrĩre tha Ngai. Wona mwanangĩko ũrĩa wĩ kuo, tondũ we nĩwe Ngai witũ, tondũ we nĩwe Ngai witũ, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Erekera mwanangĩko-inĩ ũcio wĩrorere andũ manyitĩtwo gũtarĩ ũndũ mekĩte. Ngai ũigue tha, Ngai ũigue tha cia bũrũri ũyũ witũ, Ngai ũigue tha cia bũrũri ũyũ witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona mwanangĩko ũrĩa ũrĩ kuo mathibitarĩ-inĩ, ciana igakomio tũburi-inĩ na arĩa angĩ methĩ-inĩ. Ngai ohora arĩa mohetwo matarĩ ũndũ mekĩte. Ngai ohora arĩa maranyarirwo nĩ tondũ wa kwaria. Ngai ohora no rũwĩrĩre arĩa manangĩtwo mwanangĩko ũtarĩ na gĩtũmi. Ngai tũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ handũ haha nĩ haamũre, twetia araika a gũtũrangĩra, twetia araika a gũtũgitĩra, araika marĩ hinya na araika marĩ ũhoti. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, tuge na hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa raini ya kana ĩroiga atĩrĩrĩ, Thaburi 74 raini ya kana. Amuku aku nĩ mararamaga o gĩtũngano-inĩ gĩaku gatagatĩ. Marũri mao ene nĩmo mahandire matuĩke atĩ nomo marũri.
title iria iheanĩtwo tocio title thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Marũri marĩa mekĩrĩtwo anene tomo megũtũra me marũri. Ngai cenjia marũri maya. Ngai cenjia title ici tondũ wĩ Ngai na nĩ ũiguaga. Tondũ wĩ Ngai na nĩ ũiguaga. Amuku aku nĩ mararamaga o gĩtũngano-inĩ gĩaku gatagatĩ. Marũri mao ene nĩmo mahandire matuĩke atĩ nomo marũri. Nĩmo mahandire matuĩke atĩ nomo marũri. Ngai tũiguĩrĩre tha. Marũri marĩa mahandĩtwo ma ũiti wa thakame tomo marũri. Marũri ma ũragani tomo marũri. Nĩ kũrĩ marũri mangĩ twetereire kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ twetereire marũri maya magarũranio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũgarũranĩrie marũri maya matiga gũtuĩka nomo. Nĩ marũri ma ciama nyingĩ, ingĩ ciĩ hinya na ingĩ itarĩ. No marũri maya nĩ matũnogia. Marũri maya nĩ matũnogia. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twakwĩra nĩ twanogio nĩ marũri ma ũitangi wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa raini ya gatano, o makĩonwo no ta andũ. O makĩonwo no ta andũ moereire mathanwa mateme mĩtĩ ĩrĩ mũtitũ. O makĩonwo no ta andũ meoeire mathanwa mateme mĩtĩ ĩrĩ mũtitũ. Hallelujah. Ndiye kana mũrataũkwo kũrĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. raini ya gatano ĩroiga atĩrĩrĩ, o makĩonwo no ta andũ moereire mathanwa mateme mĩtĩ ĩrĩ mũtitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhe ũgĩ na ũguũrio, na Ngai aromũhe ũtaũku. Raini ya gatandatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, tũrĩ mathaithana-inĩ. Rĩrĩ rĩngĩ wĩra ũrĩa mũrame wothe ũrĩa wĩkuo makaũmomora na ngomi ona nyondo. Ĩno nyondo nĩ ngwenda kũrorerwo nĩ ĩrĩkũ, tondũ ti nyundo, ndiũĩ nĩ nyondo ĩrĩkũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũkũmĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Atĩrĩrĩ rĩngĩ wĩra ũrĩa mũrame
wothe ũrĩa wĩkuo makaũmomora na ngomi ona nyondo. Wĩra ũrĩa tũrutĩte kĩgongona-inĩ ndũkũmomorwo na njĩra ya waganu, ndũkũmomorwo na njĩra ya kwarahũra ngomi. Nĩ twakararia, ndũkũmomorwo na njĩra ya waganu, na ndũkũmomorwo na njĩra ya kwarahũra ngomi. Wĩra ũrĩa mũramena ũkarĩka, Ngai ũtirĩrĩre. Nĩ twarega nduka cia andũ aku kũmomorwo, nĩ twarega mawĩra ma andũ aku kũninwo, nĩ twarega mawĩra ma andũ aku kũiywo. Wĩra ũyũ ũramĩtwo na ũkarĩka, no thũ nĩ ciĩharĩirie kũũmomora, no iraũmomora na maroho ma ngomi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, nĩ twakararia maroho ma ngomi, nĩ twakararia maroho ma ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Raini ya mũgwanja ĩkoiga atĩrĩrĩ, tũrĩ mathaithana-inĩ na tũrĩ mahoya-inĩ ma bũrũri, tũkĩnyitanĩra na arĩa marĩ TV-inĩ ona arĩa marĩ online. Nyũmba ĩyo yaku nyamũre nĩ mamĩmundirie mwaki. Tũtiriganĩirwo atĩ mwanamundie nyũmba cia Jehova mwaki, nyũmba iria nyamũre. Nyũmba ĩyo yaku nyamũre nĩ mamĩmundirie mwaki. Nĩ gũthahia mathahĩtie gĩtũũro kĩa rĩĩtwa rĩaku, nĩ kũmĩgũithia o thĩ. Nĩ maandĩko tũreka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tarekei twambararie moko maitũ na igũrũ, tũririkanie Ngai. Nyũmba ĩyo yaku nyamũre nĩ mamĩmundirie mwaki, nĩ gũthahia mathahĩtie gĩtũũro kĩa rĩĩtwa rĩaku, nĩ kũmĩgũithia o thĩ. Ngai tũririkane, nĩ tuonete no tũtiataũkirwo, nĩ twaiguire no tũtiaerewire nĩ atĩa. No Ngai tũrekere, no Ngai tũrekere. Nyũmba ĩyo yaku nyamũre nĩ mamĩmundirie mwaki, nĩ gũthahia mathahĩtie gĩtũũro kĩa rĩĩtwa rĩaku, nĩ kũmĩgũithia o thĩ. Ngai ririkana bũrũri witũ. Mũtikuga ameni mũterĩtwo. Ndĩrenda gũthoma raini ya 8 nginyie hau. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matuĩrire no ithaa rĩrĩ Ngai eke atĩa? Na reke ngũhe thiri, ihoya rĩrĩ korwo wĩ mũũgĩ ta niĩ no kũrĩhandĩra mbegũ. Biacara cianyu itikũnũhwo, biacara citũ itikũnũhwo. Ta thikĩrĩria ũigua ũrĩa moigire, na nĩ Thaburi 70k. Moigire atĩrĩ na ngoro, nĩ tũmonũhe o kũmonũha, nĩ tũmonũhe o kũmonũha. Gũcina nĩ macinĩte itũngano cia Mũrungu ciothe cia bũrũri, makainina. Ugai amen. Tarora kana yaku ĩroiga ta yakwa, ndigatuĩke nĩ kũrĩ mũndũ ndĩratema. Namba 700 rĩu ya Bible. Na wĩra ũcio mũriganĩtie gũkũ nĩ tũthomaga kiugo kĩa Ngai. Ndũmwĩre nĩ tũthomaga kiugo kĩa Ngai
Uguo iwe uiganĩire. Na tuhuthagira mande. Tuhuthagira ki? Haya, laini ya kanana tuthome hamwe. Moigire atĩrĩ na ngoro. Ona nĩtũtige kũruga. Moigire atĩrĩ na ngoro. Nĩtũmonohe o kũmonoha. Gũcina nĩ macinĩte itũngano cia Mũrungu ciothe cia bũrũri makainina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 tũhoe. Aba ndaruta wĩra ũrĩa ũkũnjathĩte na ndeka ũrĩa ũkũnjĩrĩte njĩke. Ndathoma kiugo kĩrĩa ũhereire kĩgongona-inĩ gĩaku. Wandarĩria na Roho waku Mũtheru. Andũ aya gũtaũkwo twĩ ihinda-inĩ rĩa kwaria nawe. Teithia andũ aya Mwathani marĩa atirĩrĩri bũrũri marute wĩra ũrĩa wathanĩte. Ndahitha kiugo gĩkĩ moko-inĩ maku. Ndahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku. Tũhithe no tũgitĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhithe tu Mwathani. Bũrũri ũyũ nĩ twarũgama naguo rĩu. Bũrũri ũyũ nĩ twarũgama naguo. Aya mehĩtire makĩhĩtĩra nginya kanitha. Makiuga nĩ tũmonohe o kũmonoha. Gũcina nĩ macinĩte itũngano iria andũ a Mũrungu matũnganaga ciothe cia bũrũri. Makainina tũkĩyonagĩra. No Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Moko maitũ tũnyitĩte icunjĩ cia 10 na sadaka na magongona ma mĩthemba yothe. Tũkĩruta reke tũgũteithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rehe indo cianyu. Tuheo nyĩmbo. Arĩa mekũhũthĩra namba cia thimũ nĩ igwĩkĩrwo hau screen-inĩ 0722470544 0720443464 na no tũrĩ na paybill namba ĩngĩ 880100 na account number nĩ 443464. Thank you. Ici nĩ ngatho ndaũcokeria.
tuthiete wega mahurire iruhi rwega kei tuikare thi tuigue kiugo kia Ngai tuma mathaithanaine kana tuhunjitie andu a Ngai kai mwatukanirwo. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kia Ngai turakiona thiini wa Thaburi 74 kwambiriria muraini wa kenda, na no guthoma ngwika atia, no guthoma nguthoma tuma mathaithanaine twathaithana nginya muraini wa kana. No kiugo kia Ngai kiroiga atiriri thiini wa Thaburi 74 muraini wa kenda, maruri maitu riu tutimonaga, gutituire na munabii, ona thiini witu gutituire wa kumenya ni nginyari. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia na tuhe roho wa unabii na roho wa uthinjiri, na tumenye thiini witu ruo ruria ruriho rugukinyaha. Mwathani arogocwo. Nitwaiguanira na nikirona anabii no marecokaniriria na magagitungana itungano-ini itiganite na magakiaria uria megukiaria tondu hari kiria marite kana kiria manyuite kana uria maiguite kana uria monete. Ndamwirire kanitha ni ugwikirwo gikabu-ini kimwe na Ngai ni atuteithie na atuhe ugi. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, Ngai ni hingo igana atia mumuku egutura anyenyanaga, thuri no iture imenagiriria ritwa riaku nginya o tene. Ugai aca. Thu ndigutura imenagiriria ritwa ria Ngai witu kana tiguo? Thu ndigutura imenagiriria, thu ndigutura imenagiriria. Mwathani arogocwo. Tathikiriria uigue kiugo kia Ngai uria kiroiga, tutikoime tutakihunjitie kana tutathomete kiugo kia Ngai. No guthaithana ni tuthaithane. Uhetete guoko niki? O guoko kuu gwaku kwa urio gucomore githuri-ini giaku ukimanine. Ni kiugo kia Ngai kireka atia? Laini ya 12 ikoiga atiriri, no ningiri Ngai nowe muthamaki wakwa kuma tene, uria utuire ekaga maundu ma kuhonokania, uria utuire wikaga maundu ekaga maundu ma kuhonokania oku. Uguo no gutuhonokia, no gutugitira na tuire ahonokane. Ni turanyitanira. Ngai uyu atuire ekite atia? Uguo Ngai ti mugeni na kuhonoka. Ni twahoya tuhonokio, ni twahoya Ngai atuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Mutigieterere na riu menye twi kihunjio-ini. Haleluya. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri thiini wa Thaburi 74 line ya 13, weri niwe waturanirie iria riria inene na hinya, mitwe ya nyamu iria nene nowe wamibeberire. Bwana asifiwe sana. Nigukire na hinya ungi ukirite ucio. Laini ya 15 ikoiga atiriri, weri niwe waturikithirie matherukiro ma mai, we ningi uguo Ngai uyu ndari wira ategwika atia? Niwe uhuithagia njui nginya iria. Uguo na andu aria maroneka mena hinya muno ta matangihwa no meke atia? No meke atia? Bwana asifiwe sana. Ona ningi ona ndina hinya muno, ndita muthikabu munene, muthuri mugathe. Haleluya. Ndimutijita mugathe mutigireke ndikite. Ingiyambararia muno ihinda rikinye ria kuhuithio no gwika atia? Tero cio muriganitire ihinda ria gwitia.
tondu Ngai ni ekuhuithia aria maretia. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigwira-ini ya 16 na tuthome hamwe. Muthenya ni waku onaguo utuku we nowe ogwata. Thomai wega. Muthenya ni waku uyu Ngai ni mune tondu nduma ni yake, muthenya ni wake, imuri cia iguru nowe wikite atia, ona riuwa nowe wikite atia. Ndukihurire Jesu witu ruhi na uge ni munene. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue na nikiugo twirigite guthoma monthly prayers ine laini ya 17. Weri nowe wekirire mihaka yothe ya thi. Ngai tuthome wega tutige guthoma na Githungu to kaingĩ ũguo tuhunjagia na Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Weri nowe wekirire mihaka yothe ya thi. Themithu na thano nowe watuire mahinda mene, nowe waciheire mahi. Ene muraigua? Bwana asifiwe sana. Haya, laini ya 18. Ni riu mwagithoma wega. Toigai thutha wakwa. Takiririkane o. Bwana asifiwe sana. Takiririkane o. Na nĩ Ngai tũraririka. Takiririkane o. Atĩ thũ nĩ kũnyenya ikũnyenyete we Jehova. Na atĩ kĩrĩndĩ kĩu gĩtarĩ mbuguĩro nĩ kũmenereria kĩanamenereria rĩtwa rĩaku. Ithuĩ tũtirĩ ho kĩrĩndĩ-inĩ kĩu gĩtarĩ kĩ. Ithuĩ tũtirĩ ho kũmenereria rĩtwa rĩa Jehova. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburaimu. Nerire Musa ige ritikana gwetwo ni mundu wina itheru tondu ri hinya. Uhoro ria maiguire na matu na makĩona ti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Hallelujah. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera gatutura gaka na rĩa gũthaithanĩrĩra gatutura karĩkũ. Na niĩ ndagũtua gatutura ka Jehova. Mwathani arogocwo. Ona niĩ ndĩ gatutura gakĩ. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 19. Ndũgakĩnenganĩre muoyo wa gatutura gaka gaku harĩ nyamũ. Ugai wega. Abarĩria ikĩgongona guoko. Mwathani ndũgakĩnenganĩre muoyo wa gatutura gaka gaku harĩ nyamũ. Igai guoko thĩ na niĩ njarie. Mwathani ndũkanenganĩre mĩoyo ya tũtutura tũtũ twaku harĩ nyamũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tuge na hinya. Ndũgakĩnenganĩre muoyo wa gatutura gaka gaku harĩ nyamũ. Tiga gũtũũra ũriganĩirwo nĩ mĩoyo ya athĩnĩki aku o nginya tene. Tiga gũtũũra ũriganĩirwo nĩ ithuĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathĩnĩka nawe nginya tene. Ithuĩ nĩ ithuĩ mĩoyo ya tũtutura.
ndukae gutunenganira moko-ini ma andu aria aiti thakame, ndukae gutunenganira moko-ini ma andu aria ageri ngero. Nie ne nie gatutura ka wira waku, ndukanenganire hari nyamu. Ta imagine gatutura gaikie irio njogu, tarigithania gatutura na njogu, tarigithania gatutura na muruthi, no kerise. Bwana asifiwe sana. Uguo twathaitha Ngai ona kigongona giki ni gatutura gitikanenganirwo hari nya ende turatwarana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai na hinya ndugakinenganire muoyo wa gatutura gaka gaku hari nyamu, tiga gugitura uriganirwo ni mioyo ya athiniki aku o nginya tene. Tiga gutura uriganirwo ni ithuĩ ni ithuĩ atirĩrĩri bũrũri. Amen. Na kiu uthi uthomere muciĩ nĩ waigua. Ona ukihoya wire Ngai ririkana ni njitirwo gatutura. Uguo na wakorwo wina kilo 90 umenye ni gatutura ga kilo. Wakorwo wina kilo 20 umenye ni gatutura ga kilo. Bwana asifiwe sana. Ona ni ndetikira gutuika gatutura. No ndi na kilo nyingi, ndina 65, ndi ndirathimire ndirakwa ndina 65 na nuthu. No ndirongongerera. Ngai witu no mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai ndugetikire kunenganira muoyo wa gatutura gaka gaku hari nyamu, ndugetikire gutuneana moko-ini ma andu aria ageri ngero. Na giki kigongona no kirikena tondu inyuĩ mũrĩ ahithe, mioyo yanyu nĩ mĩhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ndugakinenganire muoyo wa gatutura gaka gaku hari nyamu, tiga gugitura uriganirwo ni mioyo ya athiniki aku o nginya tene. Mwathani arogocwo. Uga Ngai ndukariganirwo ni muoyo wakwa, no ndukaunenganire hari ageri ngero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ngitĩra na ũhithe tondu niĩ nĩ gatutura ka wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Laini ya twendie koiga atirĩrĩ, tabara wega kĩrĩkanĩro amu kũndũ guothe kũrĩa kwĩ nduma bũrũri-inĩ gũtuĩkĩte o cikaro cia ũtoi. Hey, Bwana asifiwe sana. Nĩwĩrĩgĩte gũthoma hau? Wahathomete rĩ mũico? Bwana asifiwe sana. Tabara wega kĩrĩkanĩro amu kũndũ guothe kũrĩa kwĩ nduma bũrũri-inĩ gũtuĩkĩte o cikaro cia ũtoi. Cikaro iria iratongorio nĩcio ũtoi. Mũgũthi mũnyite ng'ania mũmwĩke ona mũthi mwĩke ona mũthi mwĩke. Nĩ cikaro cia ũto. Ngai haragania cikaro ici cia ũtoi. Ngai haragania cikaro ici cia ũtoi. No hithe mioyo ya tũtutura tũtũ, no hithe mioyo itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai ũconfirm kiugo gĩkĩ atĩ ndũkũnenganĩra muoyo wa gatutura gaka, ndũkũnenganĩra muoyo wa tũtutura tũtũ moko-inĩ maitoi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Laini ya 21 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ndũgakĩreke ũrĩa mũhinyĩrĩrie, ndũgakĩreke. Thomai na hinya na mũthome na hinya na wĩtĩkio mũingĩ. Ũguo ithuĩ tũtikũhũndũ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa athĩnĩki o arĩa agirĩ tũma makĩgoca rĩtwa rĩaku. Ugai amen. Andũ arĩa athĩnĩki na arĩa agi Ngai wetu matũkũgoce, no tũhithe mũno thĩinĩ wa rĩtwa. Twĩra-inĩ ya kaigana 22 tũrĩkie twĩinũkĩre. Arahũka. Ugai na hinya.
ugai na hinya wabe okinyio hau arahoka ni korone ni jikarete thegi okira na gete arahoka Ngai wecirĩrĩre arahoka Ngai wĩyarĩrĩrie to nĩ ũĩ kwĩyarĩrĩria arahoka mũgũthũkĩrai Ngai ũyũ witũ nĩ aiguaga arahoka Ngai wĩcirĩrĩre taiga rĩngĩ ugai rĩngĩ ugai rĩngĩ tũkuga ũguo maita mũgwanja rita rĩa mbere twambararĩtie moko maitũ na igũrũ rita rĩa kerĩ rita rĩa gatatũ rita rĩa kana na thauti nene rita rĩa gatano rita rĩa gatandatũ rita rĩa mũgwanja hũrũrai Jesũ witũ rũhĩ rwega na wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kwarahũka tondũ nĩ egwĩcirĩre Ngai ũyũ nĩ ekwĩyarĩre hallelujah hey arahoka Ngai wĩcirĩrĩre hallelujah Bwana asifiwe sana ũguo ithuĩ tũtirĩ ho nĩ Ngai wĩho nĩ Ngai wĩho bũrũri-inĩ ũyũ Ngai arahoka wĩcirĩrĩre bũrũri-inĩ wa Kenya arahoka wĩcirĩrĩre kũrĩ anake na airĩtu kũrĩ athuri na atumia arahoka wĩcirĩrĩre Bwana asifiwe sana ithuĩ no tũkĩhote kĩgongona-inĩ Ngai warahoke na wĩyonanie to ithuĩ tũtingĩho ithuĩ tũtingĩka atĩa tuge rĩa mũico na hinya kĩgongona-inĩ arahoka Ngai wĩcirĩrĩre ũthĩnjĩri-inĩ arahoka Ngai wĩcirĩrĩre ndũkaneane muoyo wa gatuturo na kamwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku arahoka Ngai wĩcirĩrĩre tondũ Ngai witũ nĩ nga Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo arahoka Ngai ririkana ũguo mũndũ ũrĩa ũtarĩ mbuguĩro atindaga agĩkũnyenya mũthenya wothe Ngai tũhe mbuguĩro ta thikĩrĩria ũigwe raini ya 23 hallelujah na uge na hinya tiga gũkĩriganĩrwo nĩ mũgambo wa acio me muku nawe ngũĩ ya acio magũkĩrĩire rĩ ĩhaicaga ona igũrũ hingo ciothe ithuĩ tũtigũgũkĩrĩra Mwathani ithuĩ tũtikuorota wĩra waku Ngai ithuĩ tũtigũkũnyenya tuge gũtirĩ Ngai ithuĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai Ngai ũhonokanagia Ngai wokĩra Ngai warahũka nĩgetha acirĩrĩre andũ ake nĩgetha acirĩrĩre wĩra wake tondũ ũcio nĩwe Ngai Ngai warahũka nĩgetha ngitĩre nĩgetha kũgitĩre Ngai warahũka tũtũrane hamwe nake ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho thĩinĩ wa roho igakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa
ringi arahoka Ngai wĩcirĩrĩre Ngai arahoka warĩrĩrie wĩra ũyũ waku warĩrĩrie bũrũri ũyũ Ngai arahoka warĩrĩrie bũrũri ũyũ na ndakwĩra ũguo ndĩ mũtirĩrĩri bũrũri ũrĩa wĩhokeire wĩra wa ũtirĩrĩri bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ ndagũthaitha arahoka Ngai wĩcirĩrĩre nĩ ngwathĩka na magongona mothe na ũthingu wa ma na kiugo gĩaku nĩ ngwathĩka nawe warahoke ũcirĩrĩre bũrũri ũyũ Ngai cirĩrĩra bũrũri witũ Ngai cirĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gitũ ona niĩ Ngai njirĩrĩra hitha mũno na ũngitĩre mũno na ũhithe kĩgongona gitũ mũno na ũgĩcirĩrĩra mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie mũno no tũgũthiĩ na mbere na mahoya maitũ kuma rũciũ no rũciũ ndiũkaga rũciũ nĩ mũnene ũkoragwo gũkũ thikũ icio ingĩ niĩ ndĩheaga ofu Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na kiumia-inĩ kĩa mũico nĩgetha tũingĩre manthry prayers tũgakorwo tũkĩhoera maruta maitũ na magongona maitũ ũrĩa ũrerirĩria Ngai agwĩkĩre ũhoere kiumia kĩrĩkũ ndiĩ kana mũranyita Mũisiraeli angĩatuire nĩ gũthiĩ kũruta ng'ombe thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani maandĩko moigaga amenyitaga akamĩigĩrĩra mũtwe akamĩrathi na akamĩarĩria na akamĩathĩrĩria maũndũ marĩa arenda we nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũbatarĩte na igongona rĩrĩa Tiriri bũrũri ndũkae kũrĩira kana kũrĩhũthia. Bwana asifiwe sana. Kiumia kĩu kĩa mũico Pastor Lucy nĩ kũhoera igongona rĩrĩa tũgakorwo tũkĩruta mweri ĩmwe. Mwathani arogocwo na ngwenda mũgoka mũihũrĩte gũkĩra atĩa sana andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa tũrĩ online arĩa tũrĩ TV-inĩ tũgakinya tene. Mwathani arogocwo nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Ngai. Hena thiri nene mũno na maũndũ maritũ mũno mekumbũkĩra moko-inĩ maku wona wathĩka na waigua mũtirĩri bũrũri ndatigagwo ũguo na reke ngwĩre Ngai nĩ aiguĩte mathaithana maitũ ma bũrũri wa Kenya. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria matukũ tondũ nĩ tuige tondũ twekĩte atĩa kĩrĩa tũtigaire nĩ matukũ mathire kĩrĩa tũtigairie nĩ matukũ mathire na twĩhokere Ngai magongona maitũ na ndũkarute rĩrĩa wanamenyera kũruta ruta igongona rĩruo rĩa mũtirĩrĩri bũrũri mweri ĩmwe mweri wa kanana. Ngai witũ amũrathime. Niĩ no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ Ngai arahũke atirĩrĩre wĩra wa moko maku atirĩrĩre mũciĩ waku Ngai arahũke atirĩrĩre ciana ciaku na tondũ gĩkuũ nĩ kĩrekererie ithuĩ gũtirĩ kũndũ we are here to stay. Nawe gĩkuũ gĩkĩ ũigue we gĩkuũ gĩkĩ rĩ rũbora rwaku rũkĩrĩha. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaregana nage na niĩ ndigũthika acirika akwa iyo nimekataa. Bwana asifiwe sana. Ti thakame ya andũ kana ya tũhu nĩ kũrũgamia kĩgongona kĩrĩkũ ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩ njiga. Mwathani arogocwo. Ndigũthika athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndigũthika. Ona kuonja mũtikuonja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtikuonja nĩ twarega na Ngai ũthikĩrĩrie na ũigue na warahũke ũcirĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ na nĩ njugĩte na nĩ ndegete roho wa wonja ndũtirĩ thĩinĩ roho wa ikuũ tũtirĩ thĩinĩ. Ũguo korwo nĩ ũrarutĩte magongona gĩthiri akue thiĩ ũrĩe na ũnyue tondũ niĩ kwanja ndĩraikaranga ona ndathikĩrĩria igua ta ndĩrathiĩ ngĩcokaga na thutha ngĩcokaga na thutha. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Ona we kohe mundu rakubangĩire gĩkuũ ũhoro ũcio nĩ weka atĩa. Na rĩu mũtigacoke kũmakio nĩ arogi na ago na aragũri. Rebu ĩyo nĩ tume. Rĩu tũrĩgĩtindaga ũndũ ũmwe atĩ rĩu arokire araiya gacibũ yakwa, araiya kabikingi gakwa, niĩ iye na thiĩ nako, ona enda gwĩkĩra nĩ eke atĩa. Ithuĩ nĩ tumĩte rebu-inĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ndikanaigwe mũndũ akĩndehera riboti atĩ nĩ kamithi gakwa, kamithi anga nĩ gathirire. Nĩ mwagũithirie iganda cia tũmithia tumia Ngai aromũteithia. Atĩ anga nguo ciakwa cia thĩinĩ nĩ irekire atĩa. Ithuĩ rebu ĩyo nĩ tume. Ona mwenda tũmũrehere nguo citũ no tũkũmũrehe. Tondũ tũtirĩ ũndũ tũngĩkwo ithuĩ. Nĩ hinya wogo na ũragũri. Tũrĩohora na tũrĩatoranĩrie. Ona mahoya ma diviners ndakwĩrire gũtirĩ kũndũ mathiaga. Ona matikeraga revo ya mũtĩ ũrĩkũ. Mahoya marĩa maiguagwo nĩ Ngai na maya tũrathaitha magũthaithanĩrĩra bũrũri wothe na bũrũri witũ. Mwathani arogocwo. Tiga kũmaka. Ndũkamakio nĩ acia hoi mĩhianano. Ndũkamakio nĩ arogi. We ndũngĩrogeka. We ndũngĩnyitĩkana. We ndũrĩ wa gũkua. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũthenya ũmwe ndĩraguũrĩirio andũ matũnganĩte handũ makĩrangĩrĩria mbica yakwa thĩ. Ndĩramĩoire matekuona tondũ Ngai ũcio wanyonia rĩ. O hau magũrũ-inĩ rĩ. Wanyonia marangĩrĩirie haha nĩ ndamĩoya maratigwo makinyĩte tĩri. Ũguo nĩguo Ngai witũ egũtũgitĩra. Ngai arĩ kũguũragĩria nginya kũrĩa kũrario mĩario ya kũrĩa na kũnyua nĩgetha ũthi. Nawe wathiĩ ho keheria thani. Makĩhingũria maitho makora kĩrĩa mekũrĩaga nĩ gĩthati. Mũtikamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ngai araguũria nginya maũndũ marĩa mahitharu. Na Ngai ũrĩa ndĩratungata ona bũrũri ũyũ nĩ ũkũmenya nĩ nga. Ona thĩ ĩno nĩ ũkũmenya nĩ nga. Na tũgũthiĩ kũraihu. Haleluya. Nĩ mũkũhothete. Nĩ kĩhunjio kĩngĩ ndambĩrĩria. Nĩ mũkũhotha rĩngĩ. Nĩ mũkũhothete. Pastor Lucy kĩoe. Kĩmarathime. Jehova arokũrathima Archbishop John Gĩthire na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ. Jehova arokũrathima Archbishop John Gĩthire na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ. Jehova arokũrathima Archbishop John Gĩthire na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Kei tũikare thĩ. Nĩ wega na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Nĩ ũtungata wa mwanya na wa magegania. Ũmũthĩ twanyitwo kega. Arĩa maigaga niĩ ndihotaga kũrũgama. Niĩ ndũgamaga maita merĩ ngaigua maru nĩ magonyokanire. Niĩ ingĩkĩrũgama mahĩndĩ mehandaga ceni. Ndageria gũikara thĩ makarega. Kwaca harĩa thong'wa. Ndarũgama rĩ njiguaga o kũinamĩrĩra. Tumenacwa. Nĩ tondũ wa Ngai. Ngai twĩmenyerie maũndũ mothe na Ngai ahithe igongona rĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Amen. Nĩ kũrĩ na ageni matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũtarĩ wacera hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa kanitha guoko igũrũ. Guoko igũrũ mũgeni ũtarĩ wacera. Ngai akũrathime rũgama wĩke kanitha ũguo. Hallelujah.
Ngai akũrathime, ngacokia ngatho nĩ akina Jenga. Rũgamai mwĩke kanitha ũguo. Tũmũnyitĩte ũgeni mũno makĩria. Mau no maciaro ma Kawangware. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi, na arĩa angĩ othe mũkĩte nĩ tũmwendete thĩinĩ wa Mwathani na tũgetĩkia ona inyuĩ nĩ mũtwendete tondũ nĩkĩo mũkĩte. Koguo no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya o ta ũguo twarĩkia gũtarĩrio, tũtikae kuma reri-inĩ nĩgetha tũhotanĩrwo. Githĩ itiguo? Ngai amũrathime. Rĩu ngwĩhoya Archbishop atũrathimĩre kĩrĩa tũkũnyua na tũkũrĩa nĩgetha twarie kĩrathimo. Rũgamai. Kĩrathimo gĩaku nĩ gĩtũkinyĩrĩire we Jehova Ngai. Wega waku nĩ ũtũiganĩte we Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ tũkenetio nĩ kĩrĩa ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkĩrĩa mũgate ũyũ na tũkĩnyua cai ũyũ, twacithĩria na twaciamũra, twacitua mwĩrĩ na thakame ya Gatũrũme. Arĩa arwaru mamũkĩre kũhona, na arĩa mohetwo nĩ mohoretwo, na arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mahe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Ciana ciĩ free no ithiĩ ikanyuage, na hena Isaac Maina waigane kurepresent rwĩmbo. Karibu sana, karibu. Praise God. Ngai agocwo. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Isaac Maina. Nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Nĩ amenyerete na akandeithia. Amen. Rĩu niĩ ngwendaga ndĩmũinĩre karwĩmbo gekũrathimaga ngoro yakwa mũno na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ngai ũrĩ wa tha wĩ mwĩhokeku, ũrĩ na Musa kĩrĩma igũrũ, wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa matigari, arĩa wĩ nao matihotagwo, wĩ Ngai wao, wĩ hinya wao, makwambarario ũkameka wega. Mũrungu ũrĩ tha, tũtongoragie wĩihũirwo nĩ tha, tondũ ngĩaga tha tũngĩkua ithuothe. Wega wa Ngai nĩ wahoreri, aũheaga andũ arĩa horeri. Wega wa Ngai nĩ wahoreri. Ngai amũrathime mũno. Nĩ Ngai wa magegania. Isaac mũtikorie nĩ waku. Kĩo kĩa nyũmba ya Ngai, na mũmenye kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa goro na nĩ kĩa bata. Baba wao nĩwe wĩna kanitha harĩ ũguo, na arokaga rũcinĩ akagathĩkania macini, akaruta wĩra wothe, agacoka akagamba kuthu othe ofiro. Ngai amũrathime ona nĩ gwathĩkĩra mũciari wake, ona gũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Koguo mwamuona mũtikarigagwo nĩ waku kana haleluya. Na andũ angĩ me haha ritho na iniũrũ,
moka kanitha thaa thita Isaac thina Sara na thaa 11 nĩ akoragwo agĩkua indo cia kĩgongona no we wĩ haha na ndũrĩ na mwana thaa thita ũingĩraga ngakũrorera thaa aingĩra thaa thita ũmũthĩ aingĩra ena ndagĩka 2 na nĩ haha hatirĩ fare kana gũkĩra na haha kabara ugai Isaac arathimwo. Amen. Na ithuothe nĩ wega tondũ wa maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere koguo no kũnyitĩrĩra tũkũnyitĩrĩra mũthenya wa rũciũ arĩa tũroka mahoya na nĩ ngwĩhoka no kuongerereka ũrĩa tũrathiĩ na mbere noguo tũgũthiĩ tũkĩongererekaga ndũkae kũreka mweri wothe ũthire ũtarĩ woka mahoya-inĩ na tondũ nĩ mwaigua baba witũ ofu atĩ muge ngakorwo ndĩ iki gũkũ ngamwĩta na thimũ kwanyu nyũmba ya Ngai nĩ tũke twĩyendeire na tũke na kĩona Ngai amũrathime. Rũgamai na igũrũ tũrathimane. Mũtumia wa manonire mũgeni na ndamenyaga nĩ mũraika wa Mwathani. Ngai akĩmwĩra nĩ ũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova. Caria mũrata na ti ũrĩa mũrigainie. Gĩa mwana mũnaciri wa Jehova. Kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Caria mũrata ũngĩ na ndũgacarie ũrĩa mũikaranagia nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia. Tũcarie arata aitũ a TV na online. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Tũmarathime tũkenete. Nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Arata aitũ a Theophilus Church, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Tũrathime kĩgongona nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Kĩgongona gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ. Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Pastor Lucy Njoki. Amen. Jehova arokũrathima Amen. na akũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre Amen. na gũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake Amen. na atũme mũgĩage na thayũ.
Amen, amen, amen. Rekei tue moko maitũ na igũrũ. Kĩgongona kĩa ma ithuĩ tũrĩ mahoya-inĩ, no ciana citũ itirĩ mahoya-inĩ. Nĩ irabatara nyama na mũgate na maĩ cia Jumatatũ, cia kerĩ, wa gatatũ, wa kana, gatano, juma nginya kiumia. Mahe nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kiai tũikare thĩ hanini. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
wa nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.